Nĩ mũũru wa gũkĩra akanjĩra nginya ndĩramũcina. Niĩ ngarigwo atĩrĩ, cũcũ ndĩmũcinaga atĩa? Ũrĩ werwo maũndũ we ũria ũkarigwo ti ndĩramũcina, ndĩrenda kũmũraga, ndĩkĩ ndĩmũragĩrie, ndĩrenda akue nĩkĩ? Ũrenda ngue nĩgetha ũngae? Nona rĩu atĩ gũkũ tondũ augaga rĩu kũu rĩu ngwĩciria niĩ ndikĩũkaga mũthuri wakwa no wakĩrĩ ũkagaya kũu kana nĩkĩ, tondũ njĩraga ona ingĩgakua gũkũ ndũkanga, ona ingĩgakua gũkũ ndũgaikara. Rĩu akona ena ciugo nyingĩ mũno tondũ oka agathiũrũrũka na hau hakwa, agoka hau mũrango-inĩ hakwa nja, akanjĩra ciugo nyingĩ biũ, akanjĩra rĩu ũrang'ang'ana, ũtinda ũkĩng'ang'ana nani ũnjũrage nĩgetha ũngae, nĩgetha ndakua wone gwa gũikara. Gũkũ gwakwa ndũgaikara. Agakorwo ena matũkũya maingĩ mũno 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 mũno. Tondũ nginya handũ hakinyĩte nginya sister in law cia mũthuri wakwa ciokaga tondũ rĩu itiramenya kĩrĩa kĩraina, makona tarĩ ni ndĩna ũru na cũcũ. Makanjĩra nginya cũcũ angĩkua makauga nĩ ndamũragire. Rĩrĩa ndathire ũguo kũhũra kona, to he ũndũ wathiĩ ũkahũra kona, mũrango wa cũcũ wa kitchen warĩ mwena wa thutha. Niĩ ndamũkorire aikarĩte hau nja, aikarĩire sturu, anyitĩte ngũkũ yakwa, amĩnyitĩte ũũ. Tukĩrora na maitho, niĩ ndamũrora nĩ ũrĩa ndamuonire ndamakire, tondũ ndonire nginya maitho make ta macenjetie. Tondũ ndagũithirie mĩtũngi thĩ na ngĩteng'era nyũmba ihenya mũno makĩte, tondũ ndarigirwo nĩ atĩa ndona. Ningĩ gũikaikara ta ithaa rĩmwe rĩ, akĩneana irigũ rĩngĩ, akiuga rĩrĩ irigũ rĩ, baba na wewe msikule, mama kule. Nona kana gagĩũka gakiuga ũrĩa kerwo. Meru kana methe? Meru. Ngirigwo atĩrĩrĩ, ma mbere cũcũ augire ndikarĩe. Haya, arehe rĩrĩ rĩmwe na umera matikarĩe niĩ ndĩe. Basi njega marigũ marĩa mangĩ matiarĩte. Na rĩrĩ rĩu wĩ ta mũndũ nĩ ũkũrigwo nĩ ũndũ ũcio. Niĩ ngĩona rĩrĩ irigũ rĩ haha na no hakorirwo hena ũndũ. Ngĩmoya mothe na ngĩthiĩ ngĩmate. Maya aheanire ma mbere na rĩrĩ aheana. Tondũ ngĩthiĩ kũgĩa mwana. Nĩ atire arũmbire akĩrũgamia mandagĩtarĩ wĩra, akĩmera moke rumu ĩrĩa ndĩragĩra mwana, akĩmera mathiũrũrũkĩrie harĩ arĩa marakĩithia mwana, nao akĩmera ndĩrenda mũirĩtu ũyũ akĩgĩa mwana, inyuĩ mũkorwo mũkĩmũhoera. Mũkorwo mũkĩmũhoera. Ndĩrenda mũmũhoere. Nao harĩ aya marangeithia mwana nake hau, rĩu niĩ ndahana ndĩragĩa mwana no ndagĩtarĩ ciothe ciaha nĩ kũhoera irahoera. Na ihoya rĩrĩa ahoithagia augaga ona kũngĩkinya mwana nĩ athiĩte, mũirĩtu ũyũ ndarathiĩ handũ. Na caitani nĩ mũhote mũno tondũ agũtũra ahotetwo. Niĩ ndanjirie rĩu kũgio Saimo, ndanjirie gũcinagwo mwĩrĩ, ndĩrahĩa niĩ ngakwĩra Saimo, we usikii kitu kwa mwĩrĩ, nini ndĩrakũria usikii? Niĩ ndĩraigua ngĩhĩa nginya gũtherũka mwĩrĩ, ngahĩa ngacinwo, ngacinwo mwĩrĩ wothe. Ndingĩakomire Saimo. Twĩ nyũmba ndaiguaga kĩnyamũ nĩ ta kĩũndũ kĩ haha Saimo, ta kĩkĩ ũraigua haha hena kĩnyamũ kĩho igũrũ rĩakwa, na ti njuĩrĩ-inĩ gĩtihutĩtie, no haha rĩera-inĩ hakuhĩ, na ndĩraigua haha hena kĩnyamũ kĩho, ũrĩa ndĩrathiĩ kĩrathianie na niĩ. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngĩkwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana sana mũrata wakwa, na nĩ ngũhete gĩtĩo na nĩ ngwendete. Na ngũrie tu na gĩtĩo mũno, wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Ĩtĩkĩra gũ-subscribe, tũkinye subscribers 200,000 kindly. Na gũ-subscribe ngwĩraga ndũrĩhagio, so long as nĩ waingĩra YouTube na wĩna bundles, no ũikũrũka hau kĩanda, hau ũrona handĩkĩtwo subscribe, ũhihinye kindly subscribe, subscribe, subscribe. Na wakĩona video ciakwa nĩ ngwĩhoyaga ũgetĩkĩra gũshare. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ndĩrakwenderia ciringi 130,000 peke yake, na nĩ cash, na 130,000 nĩ hamwe na title. Na wakĩenda kũgũra na kĩndũ twĩtaga installment plan, cigũka ciringi 150,000, ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Broti ici harĩa cirĩ Nĩ handũ hega mũno, kũndũ kwĩna maĩ na thitima na ũthii wa na mbere, na cihutĩtie barabara, cihutĩtie barabara wega, na nĩ wakĩigua ndĩrakwenderia bei njega, na nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ ũngĩgũra na wake na ũthiĩ na mbere na maũndũ maku. By the way, nĩ brought very prime, tondũ no igua na barabara ĩyo cihutĩtie nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ barabara main. Ũguo ngakũria na gĩtĩo mũno, angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩriragĩria kũgĩa na handũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno mũno, na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega mũno mũno. Na angĩkorwo wĩ diaspora hihi, twĩ haha nĩ ũndũ waku, nĩ tũgũkũhang'ĩra, tũgũcukurikĩre, to make sure nĩ wagĩa na broti, na tũgũtũmĩre title nginya wĩ harĩa ũrĩ. Uko karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũkĩenda kũmenya ũhoro makĩria, hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909. Ĩyo nĩyo namba ya Tayari Lands and Housing. Na ũngĩkĩenda gũcera wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Ũngĩũka kũu, nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Ona niĩ no ũhũrĩre na 0724333313, na nĩ ngũkũhe mĩtaratara yothe, kana ngwĩre maũndũ mothe marĩa ũgũkorwo, kana ngũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo ũkĩũria. Rĩu karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ngwenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia wa Njerera, na wĩikare hau nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwake na tũkĩmenye ũrĩa hihi tũngĩteithania nake, na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩruta maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Na nĩ njugaga tũtiũkaga haha nĩgetha tũthũkĩrie mũndũ oro wothe rĩtwa, kana twarie ndeto njũru cia mũndũ. Andũ aingĩ mokaga gũkũ ngoro ciao ciĩ ndure, ngoro ciao ciĩ nguraru, makĩenda kũhona, tũkamahe kĩende gĩa kũrĩrĩra. Ũguo hihi ũngĩigua rũgano rũrũ na wĩigue nĩ wahutio, mũrata wakwa, ũmenye tũtirĩ na intention ya gũgũthũkĩria rĩtwa ona hanini. Tũrenda tu mwĩroreri kana tondũ no mwĩroreri witũ atuonete nĩgetha agoka gũkũ gũcia rũgano, nĩgetha ngoro yake ĩhone. Na nĩ nyendaga kuga oho, maũndũ marĩa makwario gũkũ ti mũrũgamo wakwa niĩ ona hanini, na ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa. Mko karibu sana. Yes, mwĩ karibu sana, na ndĩna mũgeni wa Njerera, na nĩ ngwenda atũgeithie na tũigue marĩtwa make, tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. So wĩikare hau na ndũgagĩcenjie mĩtambo. Karibu sana, nĩ ngwenda ũkĩrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri na tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia inyuothe eroreri. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrũ wa Mbui. Gũciarwo nĩ Nyandarũa, no ndereirwo mwena wa Ruai. Gũkũ Nairobi. Ĩĩ, gũkũ Nairobi. Kũu nĩkuo thomeire, tondũ nĩkuo aciari akwa mahamĩire. Ngĩcoka ngĩthomeire Ruai primary, no secondary thomeire Tara. Tara. Ndathomeire Tara tondũ ti rĩu. Rĩu ndarĩkirie mwaka wa 2011 secondary. Rĩu nĩ ngoretwo na ngĩgerera maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. Maũndũ matũmĩte ngakorwo ngoro yakwa ĩgakorwo ĩkĩinama. Wa mbere ndĩ mũhonoki. Na reke njuge okorwo nĩ ta gũthoma, nĩ ndarĩ na challenges nyingĩ mũno cia mathomo. Tondũ ta secondary nĩ ni ndahotire, ndageragia juu chini ũrĩa nginya ingĩthomithia, tondũ gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 9. Niĩ ndĩ wa kerĩ, ndĩ na second last gũciarwo. Namba 7. Ĩĩ, namba 7. Rĩu nĩ kwarĩ na challenges nyingĩ mũno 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 cia gũthoma. Ĩhĩ, we wĩ namba 8. Ndĩ namba 8, ĩĩ, tondũ rĩu ndĩ second last, ndĩ wa mũico, wa kerĩ wa mũico, mwena wa mũico. No harĩ airĩtu nĩ mũnini. He cukuru ndathire ya secondary boarding. Ndathire rĩu tondũ ndarĩ mwana mũgĩ rĩ, ndakoragwo nĩ rĩmwe ndĩ cukuru, rĩmwe ndirĩ cukuru. Rĩu Nĩkĩ, nĩ ũndũ wa principal school fees? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa school fees. Rĩu principal na mwene cukuru ĩyo rĩ, makĩnjĩta rĩmwe obici, makĩnjĩra no mani sponsor. Na makĩndinĩria school fees ĩgĩkinya nginya 4,000. Na cukuru ĩyo twarĩhaga 11,000 per term. Rĩu tondũ nĩ ndendete mathomo mũno mũno mũno, ndahinga cukuru he handũ ndathiaga, ndarĩtie na mũndũ aigĩte mbucĩrĩ acinaga nyama choma hau Ruai. Rĩu twahinga cukuru ndathiaga hau, ngaruta wĩra wa gũthambia indo, gũ serve customers. Ngacokanĩrĩria mbeca ciakwa, cukuru ĩkĩhingũrwo ngahota gwĩcokia cukuru. Rĩu ũguo nĩguo ndathomire nginya ngĩrĩkia form 4. Ndarĩkia form 4 ndarĩkirie 2011. Kuma hau nĩ ndathire ngĩona wĩra taũni, wĩra wa kwendia DVD ici cia inspirational speeches na motivational speeches na ici cia preaching. Rĩu to Ruai kwarĩ kũraihu, ngĩkombora nyũmba Gĩthũrai, to Gĩthũrai harĩ hakuhĩ na Ingo, twarĩhaga bĩa ciringi 10. Rĩu ngĩkombora nyũmba hau Gĩthũrai. Tũrĩ hau ũguo nĩ ndagĩire na ndũgũ na mwanake. Mwanake ũcio arutaga wĩra Kareni. No arutaga wĩra wa patron cukuru. Rĩu kuma hau tũrĩ o gacagaca-inĩ ĩyo ya ndũgũ ngĩritũha. Ndaritũha rĩ, niĩ ndarĩ na guoya wa gũcoka mũciĩ kwĩra aciari akwa ũrĩa hana. Rĩu ndera mwanake, mwanake akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, nĩ akũhikia. Nĩ ũguo nĩguo ndahikire. Ahikia akĩndwara kwao mũciĩ, ndendaga twĩikarie, no akĩnjĩra tondũ we araruta wĩra kũraihu rĩ, no andwarire kwao mũciĩ. Mũciĩ kwao kwarĩ o Ruai bado. Rĩu nĩ makĩte mũciĩ Ruai, na mũciĩ ũcio nĩ cũcũ wao wĩikaraga kuo, cũcũ wa mwanake. No aciari a mwanake maikaraga Njoro. Rĩu ndahika mũciĩ ũcio rĩ, yani mwanake akĩnyinũkia kũu Kũrĩa gwa cũcũ gwa wao. cũcũ wao. Na hau nĩho rĩu kĩhiko gĩakwa kĩanjirie. Rĩu ndathi kũu mwanake athiaga wĩra, athi wĩra akanina mweri mũgima angĩgoka. Oka maybe agũka Friday hwaĩ-inĩ, agacoka agathi Sunday rũciũ, Sunday hwaĩ-inĩ. Rĩu okaga weekend wa weekend ĩmwe harĩ mweri. O weekend ĩmwe harĩ mweri. Rĩu niĩ andigaga na cũcũ. Ararega gũka mũthenya nĩkĩ na kuma Kareni nginya hau ti hanene? Kũringana na sheria cia cukuru, tondũ arĩ patron, nona rĩu nĩwe ũrarora ciana ta matron ũrĩa akoragwo. Rĩu nĩwe aroraga ciana ũtukũ, rĩu nĩo mararora ciana ũtukũ. Rĩu niĩ andigana cũcũ after mweri ũmwe rĩ, cũcũ nĩ agarũrũkire. Niĩ agĩcenjia mũno harĩ niĩ, mũno mũno mũno, na agakoragwo na ũru mũingĩ mũno mũno. Tondũ nĩ okĩraga rũcinĩ, nĩ agũkĩra rũcinĩ, akanjia kũnuma, gũtirĩ rĩtwa atangĩagwĩtire. Gũtirĩ irumi, yani gũtirĩ kĩndũ atangĩagwetire agwĩte. Rĩu okĩraga rũcinĩ akanjĩra, nĩkĩ anjĩtaga Mary? Akanjũria nĩkĩ Mary? Nĩkĩ kĩratũma wende kũnjũraga? Nĩkĩ kĩratũma ũng'ang'ane nani ũrenda o kũnjũraga? Ũranjũrĩria kĩ? Rĩu nĩ rũcinĩ na nĩ wokĩra, nĩ mwokĩra, no nĩ anjia gũkwĩra nĩ arenda gũkũraga. Nĩ ũrenda kũmũraga? Ĩĩ. Nĩkĩ ũrang'ang'ana nani? Ũranjũrĩria kĩ? Rĩu niĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, cũcũ rĩ, ndĩramũraga na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ wa mbere ti ũndũ ona wĩ meciria-inĩ makwa, niĩ ndirĩ na ũru nake, no nĩ okĩra, nĩ anuma, kũnuma kũu guothe, atinde akĩnegena mũthenya mũgima. Rĩu niĩ ngakira, tondũ ona ndiahotaga gũcokanĩria nake wa mbere, tondũ nĩ ndĩrona nĩ cũcũ, na nginya ona ti mathaini rũu. Rĩu niĩ, rĩu nĩ ũndũ wa kũnjĩra maũndũ mau maingĩ, hagĩkinya handũ ngĩthiĩ ngĩra, ngathiaga mũciĩ, ngera ngaria na mami. Mami akanjĩra, Wambui ndũkamake. Ndũ mamu wanyu? Ĩĩ, mami, tondũ nona gwitũ kwarĩ Ruai bado, no hakĩrĩ na ka distant. Rĩu hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ wathiĩ kwa mwanake? Kwa mwanake, hingo Kwa rĩu kwao ona mũciĩ. ndarĩ arathiĩ kũni introduce kwao mũciĩ, no rĩu nĩ ndathire na ngĩra mami nĩ ndahika. After duration ta ngwĩciria ona rĩrĩa okire gũthi, oka gũthi mũciĩ rĩ, nĩ ta mĩeri ĩrĩ ndahika. Rĩu nĩguo okire kũmenya mũciĩ na akiuga nĩwe wĩ naniĩ. No ti kũngũra kana kĩ, no ũrĩ mũndũ agĩthiaga kũmenya mũciĩ gũkĩmenyithania na gũgĩikara ũguo. No rĩu niĩ ndathi ndaria na mami, mami akanjĩra, Wambui ndũkamake, gũtiagaga maũndũ ta mau kĩ kĩhiko-inĩ. No rĩu ũndũ ũcio nĩ wahanire, nĩ ũrani affect mũno, tondũ nginya ũritũ ũrĩa watũmire hike rĩ, ũgĩkinya handũ ũkiuma. O, Ndeo rĩu ĩna- ĩkiuma. Ĩ, ndeo ĩkiuma. Ĩ, ndarĩ, ĩna mĩeri ĩrĩ na nuthu. Ĩkiuma. Rĩu yauma rĩ, ndiumire kĩhiko-inĩ, tondũ nĩwona tũtikĩhĩngĩcanĩte na mwanake. Niĩ ngĩthiĩ na mbere gũikara o kũu. O mwanake athiaga wĩra Kareni. After mĩeri ĩtandatũ rĩ, ningĩ ngĩwaritũha rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa ndamenyire ndĩ mũritũ, Ndathire mũciĩ ningĩaria na mami. Ngĩra mami niĩ ndigũikara gwa cũcũ hano tondũ mĩeri nginya ĩyo mĩeri 6 yarĩ mĩeri ya mathĩna maingĩ mũno. Okorwo nĩ wĩra ndathi wĩra, ndarenda thi wĩra agakorwo na kĩgio kĩingĩ mũno. Okay. Okorwo nĩ handũ ndathiĩ nĩ agũthiĩ abuatĩrĩre nginya kũrĩa ndĩrathiĩ. Gũtirĩ ciugo atangĩagwĩtire. Okay. Nginya kũnjĩta ciugo ciĩ magigi reke njuge ũguo. Okorwo nĩ ha ndathiĩ ũkona ndarakena nĩ niĩ yani. Ũkona nĩ mũndũ ũtarakwendera mawega biũ biũ biũ. Nena ũru mũingĩ biũ nawe. Rĩu niĩ ndainũka mũciĩ rĩ, niĩ ngĩra mami ũrĩa ahana. Mami akĩnjĩra rĩu ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka gwa cũcũ tondũ rĩu nĩwona nda ya mbere nĩ yaumire. Niĩ tondũ ndikoretwo ndĩna gĩkeno tondũ ndarwarĩte nginya ulcers. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũikara mũciĩ. Na ndĩrenda warie na baba. Nĩgetha niĩ njikare gũkũ mũciĩ. Okay. Rĩu nĩ maririe. Na ngĩaria na mũthuri wakwa na mũthuri wakwa ngĩmwĩra we ũkũhũrĩra aciari akwa thimũ ũmere ti kũhĩngĩcana twahĩngĩcana no mareke tu njikare mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa hana. Okay. Na ngĩikara mũciĩ. O tũgianaga na mũthuri wakwa ngamwĩra rĩu ũmenye ndingĩtũra haha mũciĩ tondũ nona nĩ ũhikĩtie. Rĩu ndatindaga ngĩmwĩra twethe nyũmba. Nĩgetha tũhote gũkombora tondũ ndingĩahotire gũcoka kũu gwa cũcũ. No rĩu we anjĩraga aca niĩ ndangĩkombora nyũmba ena mũciĩ mena mũciĩ kwao Ruai tondũ nĩwona nĩ mũciĩ. No rĩu nĩ hakinyire handũ agĩtĩkĩra tondũ ũrĩa nda ĩragĩthiĩ nenehete nona no hakuhĩ nĩ egũkinya handũ na ingĩ ti wega ndĩ harĩa mũciĩ gwitũ. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ nda after ndĩna nda ya mĩeri 7 nĩguo twakomborire. He kũndũ ndarĩmaga na kũu Ruai kũndũ gwĩtagwo Gĩathieko. Rĩu niĩ ndatũrathiaga mũgũnda ngarĩma nyeni, ngarĩma ndarĩmaga nyeni ici okorwo nĩ managu terere ngenderia atumia. Nĩ hakinyire handũ akĩrũgamio wĩra kũrĩa arutaga kũu Karen. Na agĩũka o ndĩrĩ o mũritũ ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana. Na agĩũka rĩu agĩũka rĩu tũkĩanjia gũthiaga mũgũnda. Okay. Ihinda rĩa kũgĩa mwana nĩ rĩakinyire na ngĩthiĩ ngĩgĩa mwana o wega, ngĩgĩa mwana wa kahĩĩ. Niĩ tondũ nĩ ndamwĩrĩte ndakamenyithia andũ ao, ihinda rĩu rĩothe ndamamenyithĩtie. Ka ndĩ mũritũ. Nginya aciari ake. Nginya aciari ake. No Tondũ rĩu nĩ ndarĩ na wĩrĩte andũ anyu. Ĩĩ niĩ andũ aitũ nĩ maramenya, no tondũ ndĩna bia ĩyo ya na kũrĩa ya kwao rĩ, na kũringana na nda ya mbere ũguo yaumire, rĩu ndamwĩrĩte we ndũkambe kũmamenyithia reke nyambe njikare ũguo. Rĩu ndagĩa mwana rĩ, nĩ erire andũ ao. Tondũ rĩu nona no nginya okorwo nĩ ta baba no nginya amwĩre tondũ nĩwe ndakĩgĩa. Rĩu o merwo nĩ merire cũcũ, ningĩ cũcũ agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrĩa nĩ ndagĩa mwana. Rĩu kuma hau cũcũ nyingĩ nĩ ũcio akĩanjia kũrĩraga, akahũra thimũ akĩrĩraga biũ, okorwo nĩ ahũra thimũ akauga anengerwo thimũ akarĩra na ararĩra biũ maithori. Rĩu ararĩria kĩ? Atĩ nĩkĩ gĩatũmire tũthiĩ ndingĩmwĩra nginya ndĩ mũritũ, gũtirĩ ũndũ ndĩrenda gũtirĩ, yani ngĩhana atĩ nĩkĩ ndamũhithire. Nona na nĩkĩ ndathire ũguo na ngĩkira ũguo na nona mĩeri ĩno yothe 9 rĩ, gũtirĩ handũ anjethaga. Okay. Ona gũtirĩ handũ atĩ ona hũrĩte thimũ mũciĩ kũnjũrĩrĩria kũrĩa ndĩ. No rĩrĩa ndagĩire mwana nĩguo anjirie rĩu kuga nĩkĩ gĩatũmire thiĩ ndĩ mũritũ na ndingĩmwĩra. Okay. Rĩu akiuga nĩ arenda tũcoke mũciĩ. Arabu gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ ngũcoke thutha hanini gĩkĩ ndaikaraga gwake rĩ, mũthuri wakwa auma wĩra rĩ, oka rĩu rĩrĩa oka off after mweri ũmwe rĩ, ndoka ngamwĩra ũrĩa cũcũ maũndũ marĩa cũcũ arangereria. Ndamwĩra cũcũ agakana, agũkana nginya akarĩra maithori. Mũthuri? Cũcũ rĩu. Ona nĩ Cũcũ ndera mũthuri wakwa. Cũcũ nake agakana. Mũthuri wakwa nake oria cũcũ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu cũcũ nĩ agũkana biũ. Okay. Nginya akarĩra akauga ndĩramũigĩrĩra igenyo. Rĩu niĩ ndahanaga nĩ niĩ ndĩrahana tarĩ story yakwa ya gwĩthondekera. Rĩu rĩrĩa ndagĩire mwana rĩ, rĩu nona nĩ anjia kũrĩra na auga nĩ arenda tũcoke mũciĩ, nĩ arenda okorwo nĩ ahĩtĩirie tuohanĩrwo, tuohanĩre. Na ngĩcoka tũgĩcoka mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩaria na mami, mami akĩnjĩra nĩ sawa, thiĩ mũmũthikĩrĩrie ũrĩa arenda kuga. Tũkĩinũka. Twainũka rĩ, nĩ twaririe mũno. Conversation yarĩ ndaihu mũno mũno mũno. Na akiuga maũndũ mau mothe ndera mũthuri wakwa marĩ mama. Na akiuga ndĩmuohere. Na ngĩmwĩra ndamuohera. Na akiuga rĩu arenda tũcoke mũciĩ. Niĩ ngĩmwĩra niĩ cũcũ, niĩ angĩkorwo nĩ ndĩracoka, niĩ ndigũcoka tũruganagĩre nyũngũ ĩmwe ũguo tũraruganagĩra, tondũ nĩwona tũikaraga Hamwe. Rĩu niĩ ngĩmwĩra ndĩrenda ndĩikarie, na nĩguo mandurĩire mũrango wakwa mwena wa na nja rumu ĩrĩa twakoma, rĩu ngĩanjia kwĩikaria. No ndacoka nyingĩ, ona mĩeri 2 ndĩathirire nyingĩ, nona rĩu nyingĩ nĩ kwahorera. Rĩu nyingĩ akĩanjia, rĩu ngwĩciria endaga tũcoke rĩu anga ahote rĩu kũnyumania wega. Rĩu cũcũ rĩu kwanja hingo agĩthũka biũ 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 biũ. Okay. Agĩkoragwo rĩu nĩ mũru biũ, okorwo rĩu nginya nĩ akauga nginya mwana wakwa ndĩramũgiria athiĩ akamuone. Mau agokĩra rũcinĩ nginya akiugaga mbu, akiugaga ndĩramũraga. Niĩ rĩu ndathiaga, niĩ ndathiaga kwĩ mami ngamũria, akanjĩra Wambũi, we ndũrĩ wekũra na ũrĩa ũkoragwo ũhana. Ngamũria mami nĩ gwĩkũra na kũrĩkũ ũtinda ũkĩnjĩra. Akanjĩra Wambũi, ũmenye roho waku, roho waku nĩguo ũtaiguanaga na roho wa cũcũ. Rĩu after, nona rĩu cũcũ nĩanjĩra tũcoke nĩgetha tuohanĩre na tuohanĩra. Na ndanjia gũikara kũu rĩu gwake nyingĩ. No rĩu tũgĩkorwo nĩ atũturĩra mũrango mwena wa na nja, rĩu ndĩikarage tũtige kũruganagĩra hamwe. Na mũrarega gũthama kũu nĩkĩ? Mũthuri wakwa akarega biũ, aregaga biũ. Ndageria kũmwĩra tũthame, ararega biũ, akauga we ndangĩthiĩ hawezi komboa nyumba na tondũ ũguo nĩguo anjĩraga na Gĩthweri, mi siwezi komboa nyumba Nairobi. Kama tuko na kwetu. Tondũ nona nĩ mũciĩ. Rĩu aratua hawezi komboa kama wako na kwao. Okay. Afu rĩu gĩtiribũ gĩkĩ tũroka gũcoka rĩ, he sister yake, sister in law wa sister yake. Acokete kũu, aikaraga Njoro, agoka rĩu Nairobi. Okay. Na arĩ na ciana hingo ĩyo, ciana 2. Rĩu maikaraga na cũcũ hingo ĩyo, tondũ gĩtiribũ gĩkĩ rĩrĩa ndathire, rĩu nona nĩ ndarĩ na cũcũ, rĩu nĩ ndathiĩ ngwĩciria rĩu cũcũ nĩ arakĩenda mũndũ wa gũikara nake. Sister yake nĩwe wokire. Na rĩu maikaraga na cũcũ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndacokire kũu, niĩ ngiuga niĩ ndikwenda tũruganagĩre hamwe, tondũ obvious nyingĩ no tũrĩhĩngĩcana. Rĩu nĩguo mandurĩire mũrango wakwa, tondũ no nyũmba ĩmwe, ti atĩ nĩ handũ mũgũthiĩ atĩ ena thingira wake kana kĩ. Nĩ nyũmba ĩyo ĩturwo mũrango. Na ngĩkiuga no sawa. Tũkĩanjia gũikara hingo ndĩ na kana kanini. Rĩu tũkĩanjia gũikara. After nyingĩ kahinda ona gatarĩ karaihu, nyingĩ cũcũ ambĩrĩria maũndũ o marĩa. Rĩu nyingĩ kwanja agĩkorwo rĩu nĩ mũru biũ. Nĩ mũru agũkĩra akanjĩra nginya ndĩramũcina. Niĩ ngarigwo atĩrĩ, cũcũ ndĩmũcinaga atĩa? Ũrĩ werwo maũndũ we ũrio ũkarigwo ti ndĩramũcina, ndĩrenda kũmũraga, ndĩkĩ ndĩmũragĩria, ndĩrenda akue nĩkĩ? Ũrenda ngue nĩgetha ũngae? Nona rĩu atĩ gũkũ tondũ augaga rĩu kũu, rĩu ngwĩciria niĩ ndikĩũkaga mũthuri wakwa no wakĩrĩ ũkagaya kũu kana nĩkĩ? Tondũ njĩraga ona ingĩgakua gũkũ ndũkanga, ona ingĩgakua gũkũ ndũgaikara. Rĩu akona ena ciugo nyingĩ mũno tondũ oka agathiũrũrũka na hau hakwa, agoka hau mũrango-inĩ hakwa nja. Akanjĩra ciugo nyingĩ biũ, akanjĩra rĩu ũrang'ang'ana, ũtinda ũkĩng'ang'ana na niĩ ũnjũrage nĩgetha ũngae, nĩgetha ndakua wone gwa gũikara. Gũkũ gwakwa ndũgaikara. Agakorwo ena matũkũya maingĩ mũno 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 mũno. Okay. Tondũ nginya handũ hakinyĩte nginya sister in law cia mũthuri wakwa ciokaga. Tondũ rĩu itiramenya kĩrĩa kĩraina, makona tarĩ ni ndĩna ũru na cũcũ. Makanjĩra nginya cũcũ angĩkua, makauga nĩ ndamũragire. Okay. Tondũ nĩwona cũcũ okorwo nĩ mwathiĩ, nĩ mwoka rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maingĩhire kũu mũciĩ matarĩ mega, agũka anjie kũrĩra ta mwana. Rĩu anjia kũrĩra mbere yao, rĩu marona nĩ nĩ mũru. Nona? Rĩu ndahana nĩ nĩ mũru. Ndageria gwĩtetera gũtirĩ mũndũ ũranjigua. Rĩu ũkona cũcũ, rĩu niĩ ndatũraga ũguo rĩu mũciĩ-inĩ ũcio. Rĩu ingĩathire nyandĩkwo wĩra, nona mbere-inĩ ndĩ kairĩtu, nĩ ndathiaga okorwo nĩ wĩra niĩ nĩ ndonaga wĩra. Na ngathiĩ ngaruta wĩra wega. Na ngaikara wĩra-inĩ. No rĩu ndĩ kũu ndathiĩ ona kana nĩ handũ ndathiĩ ndandĩkwo wĩra, ndingĩnina nginya mweri ngabutwo. Na duration ĩyo ndĩ wĩra-inĩ nĩ akũrĩrĩria mũno mũno na njĩra nene mũno kũrĩa thiaga. Okay. Ndutaga wĩra ũrĩkũ ũkona, tondũ niĩ ndamũhithaga maũndũ makwa mũno. Tondũ nĩwona rĩu ndũngĩtinda atĩ thaa ciothe ũgĩthiũrũrũka gũthiĩ kũmwĩra maũndũ maku mothe, nyingĩ kũringana na ũrĩa twaikaraga nake. Tondũ nĩwona mũndũ ena ũru nawe. Ũkiuga nĩ kũnina ta wiki 3, wĩra ũgatinũka ngabutwo for no reason, ndinahĩtie, ndineka kĩ, gĩtonga gĩgũka kĩnjĩre Wambũi, kuma ũmũthĩ ndona ta tũtakũrutithania wĩra nawe. Rĩu wĩra ũgathira ũguo, nyingĩ ngaikara mũciĩ. Rĩu nĩ hakinyire handũ O mawĩra ma kwandĩkwo ndageria wĩra wa kwandĩkwo ngona nĩ ũranema mũno na ndiraremwo tondũ ndirahota kũruta wĩra o kũrũgamio hatarĩ gĩtũmi ũkona nĩ ndarũgamio na tũtikũhĩngĩcana nginya na gĩtonga no ngũrũgamio ũguo. Okay. Ona mũndũ ũcio ona mũngĩgacemania nake na kũu bara nĩ mũkũgeithania no nĩ akũrũgamirie wĩra. Rĩu hagĩkinya handũ ngĩona maũndũ maya nĩ maritũhire mũno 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 tondũ rĩu nĩwona kũrĩa twarĩmaga rĩmwe kwaura nĩ gwakinya handũ nginya tũtingĩrĩma nĩ ũndũ wa mbura gũkagĩa na mũihũro irio cigathererio. Rĩu ngũĩ gĩtiribũ kĩu kũbidi ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Nĩguo. Rĩu kũu gwake rĩ he plot ĩngĩ ya sister yake o cũcũ next plot yarĩ empty. Rĩu niĩ tũkĩanjia kũrĩmaga nyeni kũu mũciĩ na mũthuri wakwa. Tũkarĩma nyeni tũkenderia atumia kũu mũciĩ na ndarĩ na kibali mũno tondũ ndarĩma irio ciakwa nĩ ciagĩraga. Ũkona atumia nĩ maroka mũno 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 na kũrĩa ndarĩma noguo gwakoragwo. Rĩu nyingĩ gũkũ ndanjia kũrĩma nyeni ũkonia thi nĩ ingĩra mũgũnda ona nyeni nĩ njega. Akarehe thĩna, akarehe thĩna nginya he mũthenya ahingũrĩire mbũri ciake. Sister yakwa anjĩtĩte thi ngamũnyitĩrĩre wĩra endagia spare part mwena wa Ruai. Watu mwena wa ĩtagwo 26. Akahingũrĩra mbũri ciake agathiĩ akaingĩria mbũri mũgũnda cikarĩa nyeni. Niĩ ngiuma wĩra ngakora gũtirĩ nyeni. Tondũ hau nĩ harĩ na tũnyũmba twa gũkombora mũtumia wĩho akanjĩta akanjĩra cũcũ aliingisha mbuzi huko zika umekuta hakuna mboga cũcũ aliingisha mbuzi zikakula mboga zako zote. Ngoka ngera mũthuri wakwa athiĩ ũrio agakana. Nona rĩu ũgakora nyingĩ nĩ wacokio zero. Nĩguo. Rĩu niĩ ndatũraga ũguo. Rĩu nĩ hakinyire handũ niĩ anga nĩ nyendete ũrĩmi naturally. Ngĩnjia mũtumia ũngĩ mũrata wakwa akĩnjĩra no anyendagĩrie tũcui twa kuroira. Twa? Twa kuroira. Tũcui twa kuroira cia ngũkũ ciĩtagwo kuroira. Rĩu ngĩanjia nyingĩ akanyenderia tũcui maybe ngoya tũcui ta 10 ngoka ngatũrerarera ndona nyingĩ tũbeca tũnini ndoya tũcui tũnini tũnini ũguo okorwo tũcui ta 10 tũcui tũtano ngoka ũguo nganjia gũcirera. Niĩ ndarĩrĩa na mũthuri wakwa agĩthondeka handũ na tũkĩiga tũcui tũu. Rĩrĩa cũcũ onire ndarehe tũcui akĩrehe thĩna mũno gĩthigithigi kĩingĩ akiuga nĩ arenda onake arehe tũcui tũiganĩre tũcui tũtukanĩre tũcui twake na twakwa. Nena kĩaga gĩake ndũkariganĩrwo ũguo tondũ agĩtũrĩte arerete ngũkũ no arenda rĩu tũcui tũtũ twakwa rĩ wethe twake oke tũturanĩre. Mũtumia waikaraga kũu mũratawe wĩtagwo mũratawe tondũ nĩ mũtumia maikara akomborete o kũu tondũ he tũnyũmba twarĩ hau twa mabati. Akamwĩra cũcũ na to wĩna kĩaga gĩaku rĩ ndũrere tũcui twaku kĩaga gĩaku nake wambia arere tũcui twake kĩ kĩaga gĩake. Rĩu rĩrĩa onire anga gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra ũrĩa nginya sister inĩ ũkona nĩ ararega ũrĩa arenda. Rĩu nĩguo yambindire etĩkĩre. Niĩ ngĩrera tũcui. Ngũkũ ciakwa cigĩũka tondũ nĩ ndakinyĩtio ngũkũ ciarĩ ngũkũ 147. Niĩ ngũkũ na nĩ rĩmwe nĩ ndacirutaga nja ngacigĩithia rĩa tondũ nona nĩ ngũkũ cia kienyeji ngacoka ngacicokia. Ngũkũ icio cina mĩeri 3 ndamenyaga anytime maybe next month no cianjie kũrekia. Ngĩcihingũrĩra mũthenya ũmwe tondũ rĩu rĩrĩa gũtarĩ mawĩra mũthuri wakwa nĩ athiaga gwetha mawĩra ma mĩako na kĩ. Ngĩcihingũrĩra mũthenya ũmwe niĩ na ngĩthiĩ na ngĩkoma. Hingo ĩyo kana gakwa karĩ cukuru. Niĩ ndathi ndakoma rĩ ngĩcoka ngĩũkĩra after ta ithaa rĩmwe na nona tondũ nĩ handũ tũcirigĩire wega yani ndamenyaga gũtirĩ ũndũ cingiuma cigũikara o hau. Ngĩũkĩra ngĩhurumũka kĩndũ ta ithaa rĩmwe na ngiuga reke njoe mĩtũngi ĩno tondũ ndarĩ na mĩtũngi ndathiaga gũtaha maĩ itangi-inĩ ngarehe nyũmba nĩ ũndũ wa maĩ ma kũhũthĩra nyũmba. Ngĩoya mĩtũngi ngĩthiĩ gũtaha maĩ. Rĩrĩa ndathire ũguo kũhũra kona to he ũndũ wathiĩ ũkahũra kona mũrango wa cũcũ wa kitchen warĩ mwena wa thutha. Niĩ ndamũkorire aikarĩte hau nja aikarĩire sturu anyitĩte ngũkũ yakwa amĩnyitĩte ũũ. Tukĩrora na maitho niĩ ndamũrora nĩ ũrĩa ndamuonire ndamakire tondũ ndonire nginya maitho make ta macenjetie. Tondũ ndagũithirie mĩtũngi thĩ na ngĩteng'era nyũmba ihenya mũno makĩte tondũ ndarirwo nĩ atĩa ndona. Rĩu gũikaikara rĩ rĩu nyingĩ ngĩwacoka rĩu gũthiĩ gũtaha maĩ ngĩkora nĩ aingĩrire nyũmba. Ngiuga hĩ tareke thi ngarore ngũkũ tondũ obvious nĩ ndamenya nginya ndũĩ ngũkũ kĩndũ ikarĩte nakĩo ndũngĩrigwo nĩkĩo ndamenyire nginya nĩ ngũkũ ĩrĩkũ akũnyitĩte. Ndathi kũrora rĩ, ngĩkora ngũkũ ĩyo already nĩamĩcoketie harĩ ngũkũ iria ingĩ. Niĩ reke ngwĩre Saimo, kuma mũthenya ũcio nĩ gwatukire. Gũgĩkia mũthenya ũyũ ũngĩ ndakoraga ngũkũ ta 10 cikuĩte. Ngũkũ icio ndatwaranĩte nacio nginya gũcihe ndawa nginya igakinya stage ĩyo, no ndakoraga cikuĩte for no reason. Ngĩũka gũgũkia mũthenya ũyũ ũngĩ ngũkũ nĩ nguũ, mũthenya ũyũ ũngĩ cigĩkinya handũ cigĩtigara ngũkũ 43. Ngĩona rĩu haha ici ngũkũ nĩ igũthira, reke ndĩciendie, tondũ every morning ndokĩraga ota duration ya wiki ng'ima ũgakora ngũkũ ciharaganĩte kĩaga nĩ nguũ. We niĩ ngĩetha mũgũri, mũndũ waigĩte kamini supermarket hau ũguo handũ hatarĩ haraihu, ngĩmwenderia. Na ngĩenda mũno mũno gũbuatĩrĩra ngũkũ icio kana ndamwenderia nĩ irĩkuaga. Ndamwenderia ngũkũ icio nĩ cianenehire na igĩkinya cia kũrekia na macogoo makĩneneha na itiakuire rĩngĩ. We rĩu kuma hau rĩ, nĩguo ndonire haha hena ũndũ wĩho ũtarĩ mwega ũrathiĩ na mbere. Tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ, cũcũ nĩkĩ ngũkũ yakwa nĩkĩ agwĩkaga nayo? Wa mbere amĩohete igũrũ, wa kerĩ ũringana na ũrĩa ndamũkora rĩ, ti ũrĩa ndĩmũĩ. Niĩ ngĩona haha hena ũndũ ũtarĩ mwega. Arabu ndainũka mũciĩ ndathi ndera mami, ũmenye njĩra wa mbũi we ndũrĩ naturally niĩ ndĩ mũhoi Saimo, niĩ ndĩ mũhoi. Rĩu itakĩũĩ, rĩu nĩguo mami anjĩra, wambui ndũrĩ wemenya ũrĩa ũkoragwo na ngoria mami kago hana atĩa, karĩ kĩ gĩkĩ ũtinda ũkĩnjĩra hana? Kanjĩra wambui roho waku rĩ na wa cũcũ ndũiguanaga. No mami ndarenda kũnjĩra straight forward nĩkĩ kĩũru. He niĩ tũgĩikara ũguo, niĩ rĩu nona ngũkũ nĩ ciakua. O ũndũ ndageria gũtirĩ ũndũ wa succeedaga. Rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu mũthuri wakwa oka nĩona rĩu akĩhana nĩ ararakara. Ahana nĩ ararakara rĩ, makĩhana ta mataraiguana na cũcũ nĩ ũndũ wa ngũkũ iria ũguo ciakua. Na nĩ ndoka ndamwĩra kĩrĩa nyonire. Rĩu hau nĩguo nginya ũthũ waingĩhire mũno, nĩ kuona rĩu cũcũ nĩona ta mũthuri wakwa ataracoka mwena wake. Rĩu ũthũ waingĩha biũ, rĩu cũcũ rĩu akĩanjia rĩu nginya kwĩyumbũrania, agoka akanuma akanjĩra reke ngwĩre, ndaugire ndũgateithĩka, ndaugire ũgũtũra ũrũra na ndũgateithĩka, ũgũtũra na thĩna na mũigĩte we mũthuri waku ũcio ti mũthuri waku, ũthiĩ ũgethe mũthuri waku, mũigi nĩ arĩ mũtumia ũngĩ, ũti mũthuri waku. Kuma hingo ĩyo rĩu niĩ nginya maũndũ ndakoma ngarota na mũirĩtu wĩho tũrarũa nake. Twarũa na mũirĩtu ũcio biũ ina wĩ thati nginya nĩ tũrathecananga na kahiũ, akĩnjĩra ndigane na mũthuri wake ũcio ti mũthuri wakwa nĩ mũthuri wake na ndigane nake. Rĩu ngakoragwo o ndakoma ũtukũ ndĩrarota iroto ihana ũguo. Agĩkorwo hena maũndũ maingĩ mũno rĩu matara, ũkona rĩu nginya spiritually he maũndũ matarathi wega piũ piũ piũ. Tondũ cũcũ nĩokaga akanjĩra gũkũ ũhame biũ na gũkũ ndũgũikara na gũkũ ndũgaikara. Ona ingĩgakua ũmũthĩ nguo mũthenya ta ũyũ nginya mathiko makwa ndũkanoke. Rĩu ũkona rĩu ũthũ rĩu nĩ umanire, yani nĩ umĩrire biũ, gũtirĩ ona handũ arahitha. Ndarahitha tondũ anjĩraga ndũrang'ang'ana kũmũraga. Ng'ang'ana kũmũraga nĩ ndĩratũma nĩkĩ kĩratũma nyende akue, ndĩrang'ang'ana nake nĩkĩ. Nĩwona? Rĩu maũndũ makĩingĩha mũno. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ngĩritũha. Rĩu kana gakwa nĩ kanenehire kena mĩaka 5, gathia mĩaka 5, 2020, ngĩritũha. Ndaritũha rĩ, o maũndũ marĩa ndũ no marathiĩ na mbere koguo ndakinyĩte handũ ngahana nĩndĩramamenyera. Ndera mũthuri wakwa tũhame akarega. Ndageria kũmwĩra nĩ tũthiĩ nĩ tũhame gũkũ ndarenda. Rĩu ngaikara. Niĩ ngĩritũha, ndaritũha ngĩkua ũritũ wakwa nginya mĩeri 9. Mũthenya ũmwe nĩ ndaumire hau nja, o hau ũguo rĩu mũrango-inĩ wakwa na ngĩikara thĩ. Cũcũ nĩ athiaga gĩkomba every Saturday na agoka. Niĩ njikarĩte hau ndĩna ũritũ wakwa wĩ mũnene mĩeri 8 rĩ. Akiuma na ngĩti, akĩingĩra na ngĩti. Rĩu ndũĩ njikarĩte haha nĩ Saturday, rĩu nake nĩ kuma arauma nĩ gũka aroka harĩa akĩingĩra na ngĩti. Agĩũka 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 akinya harĩa ndĩ tondũ ahatũkagĩra hau mũrango-inĩ hakwa rĩ, cũcũ akĩgũa. Na agũire na njĩra ya makirie tondũ ndinona ahĩngwo, gũtirĩ rũhuho atĩ uge nĩ akĩhurutwo, ndanetega kana kĩ, no agwa thĩ mu. Rĩu niĩ ngĩmaka mũthuri wakwa arĩ nyũmba na kana gakwa, ngĩra mũthuri wakwa cũcũ nĩ agwa, tondũ ndahanyũkire gũthiĩ kũmũnyita, akĩnjĩra ndũkanyite. Ngĩta mũthuri wakwa, ngĩthiĩ kũmuoya twĩna mũthuri wakwa, akiuga ndikamuoe. Mũthuri wakwa rĩu nĩguo umire akĩmuoya, he marigũ akuĩte na indo aumĩte kũgũra thoko, tondũ nĩ athiaga na kũu mwena wa taũni kũgũra indo, kana maybe nĩ athiaga thoko, na akĩmũtwara gwake. Amũtwara gwake rĩ, ona ndaninire ndagĩka ĩmwe amũkinyie, rĩu nona nĩ amũingĩrie na nĩ auma. Cũcũ nake ndagĩka ĩyo agĩta kana gakwa, agĩkanengera marigũ, agĩkĩra marigũ maya nĩ maku na babanyu na mĩrĩ ndakarĩe. Agakĩrehe, ndũĩ mwana agĩkinyagia ũhoro ũrĩa aheo, agĩũka na agĩtwĩra. Ngiuga nĩ sawa, niĩ ona ngĩteanĩria ũhoro ũcio, ngiuga nĩ tondũ tũtaiguanaga. Ningĩ gũikaikara ta ithaa rĩmwe rĩ, akĩneana irigũ rĩngĩ, akiuga rĩrĩ irigũ rĩ, baba na wewe msikule, mama kule. Nona kana gagĩũka gakiuga ũrĩa kerwo. Meru kana methe? Meru. Ngirigwo atĩrĩrĩ, ma mbere cũcũ augire ndikarĩe. Haya, arehe rĩrĩ rĩmwe na umera matikarĩe niĩ ndĩe. Basi njega marigũ marĩa mangĩ matiarĩte. Na rĩrĩ rĩu wĩta mũndũ nĩ ũkũrigwo nĩ ũndũ ũcio. Niĩ ngĩona rĩrĩ irigũ rĩ haha na no hakorirwo hena ũndũ. Ngĩmoya mothe na ngĩthiĩ ngĩmate. Maya aheanire ma mbere na rĩrĩ aheana, ngĩthiĩ ngĩmate. Haya, ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu nona maũndũ maya no maraingĩha o kũnuma na andũ, na andũ ici rĩu nĩ ndamenyerete. Gũgĩkinya mũthenya ũmwe cũcũ akĩgĩa kĩronda kĩnene mũno haha kũgũrũ. Kĩronda niĩ ndimenyaga gwathire atĩa, nĩ aikarire ena kĩronda kĩnene ũũ. Kĩauma kũ? Ndiũĩ, na niĩ ndiũĩ, niĩ ndingĩkwĩra nĩ atĩa. No nĩ agĩire na kĩronda after ta thikũ cigana ũna akĩgĩa na kĩronda. Rĩu hau nyingĩ agĩũka na ũru mũingĩ akiugaga nĩ ndĩramũrĩa. Kĩronda kĩu nĩ ndĩramũrĩa, ndĩrenda kũmũraga. Kĩ na ũkona okorwo nĩ arata ake aramera matikere, nĩ athiaga kanitha cũcũ. Ũkona nĩ arera arata ake matikere, matigathi kuga kanitha ũrĩa ahana, ndarenda kwamba gũcererwo nĩ andũ a kanitha nginya ahone. Rĩu no arata ake hau gĩcagi mokaga kũmuona. Rĩu rĩ, tondũ arata arĩa ake nĩ moĩ cũcũ ũrĩa atũraga ndwarithagia, rĩu nĩ mokaga makanjĩra. Cũcũ, no menye mĩrĩ cũcũ arauga, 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 ĩĩ. Akanjũria, we nĩ ũthiaga kũmuona? Niĩ ndiathiaga gwake na ndiathiũrũrũkaga gũthiĩ gwake kũringana na ũrĩa tũikaraga nake, tondũ nĩwona nginya nĩ angiragia. Rĩu nĩ kĩci nĩ anenehire nginya akĩndwara gwa cibũ mena sister ũyũ wake. Sister ũcio wake aikaraga Karen, no cũcũ bado. Magũtwara gwa cibũ gwĩka atĩa? Mandwara gwa cibũ tondũ rĩu marauga nĩ niĩ ndĩra, arauga, aramera nĩ ndĩramũrĩa. Nginya kĩronda gĩkĩ nĩ niĩ ndĩramũrĩa. Tondũ rauga nginya ndithiaga kũmuona, na niĩ ndingĩahotire gũthiĩ kũmuona kũringana na ũrĩa njigĩte na ũrĩa njĩraga, nginya ndarenda ũhoro wakwa na ndakananyone gwake. Rĩu nona wĩna guoya tondũ ũngĩthiĩ kuona mũndũ na hingo nona nginya nĩ gwakinyĩte handũ sister in law makauga cũcũ angĩgakwa makauga nĩ ndamũra. Rĩu ndarĩ na fear ĩyo ya rĩrĩ, ũngĩthiĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩmwe nake hau ĩ, ndingĩruta. Rĩu niĩ ndamũikaraga kũraihu. Rĩu niĩ ndingĩtwarwo gwa cibũ. Rĩu ndatwarwo gwa cibũ tondũ arenda hame kũu thiĩ na ndige mũthuri wakwa. He na akĩrehe bunjo biũ, na gĩkorwo nĩ kĩci nene nginya cũcũ ũcio wa ũcio sister yake. Rĩu niĩ ndathire cibũ rĩ, ndũrĩ cibũ no nginya agĩkĩende gũthikĩrĩria mĩena yerĩ. Niĩ ngĩhe cibũ rũgano rwakwa ũrĩa kũhana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩikara na cũcũ, na gĩtũmi kĩa niĩ nginya njagage gũthiĩ kũmũrora. Cibũ nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa cũcũ na sister yake. Akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa cũcũ akoragwo, yani atũrĩte angereirie, koguo no aroka haha nĩ kwĩhitha arehitha. Na cibũ akiuga mũirĩtu ũyũ ndakũhama kũu, na angĩkorwo nĩ akũhama, angĩkorwo nĩ ũrenda hame rĩ, mũhe duration ya mĩeri 3, tondũ ndũngĩrokera mũndũ rũcinĩ no mwĩre ahame athiĩ. No nginya mebange, na nyingĩ ũramwĩra ahame athiĩ atarĩ na mũthuri wake, atĩ no nginya mebange nĩgetha mathiĩ. Rĩu rĩ, niĩ nona rĩu nĩ gũikara ũguo. Niĩ gũgĩkinya gĩtiribũ gĩakwa gĩa, nona nda nĩ nene, gũgĩkinya gĩtiribũ gĩakwa gĩa kũgĩa mwana. Ndigĩtie, nĩ ndona anytime no ndathiĩte ngekwo nginya scan, ndamenya any minute no ngĩe mwana, yani wiki ĩno, ta rĩngĩ wiki ĩno, ndũĩ nĩ ũgĩkinya handũ ũkamenya any time no ũheo mwana. Niĩ tũikarĩte mũciĩ rĩ, Twĩna mũthuri wakwa nyũmba rĩ, cũcũ nĩ okire aumanĩte, ngwĩciria aumĩte Gĩkomba kana aumĩte cuguri ciake ndiũĩ. Agĩũka ena ũru mũingĩ mũno, akiuga tiga ũguo ndũrangũrumagĩra nja, ũmũthĩ ndĩraingĩra gũkũ gwaku, ũmũthĩ ngũingĩra nginya gũkũ, tondũ atũranumagĩra nja no ndaingĩraga. Rĩu akĩingĩra kĩa hinya nyũmba, aingĩra kĩa hinya nyũmba na agĩikara hau thĩ. Rĩu hinguo rĩu akiuma agĩũka akĩnjĩra, Wambũi, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, koguo ũthiaga rĩ, ũnjĩre nĩ mũrogi ũrĩkũ ũyũ waku wĩ hinya mũingĩ ũũ gũkĩra wakwa, tondũ ngũgeretie na njĩra ciothe, ngageria gũkũraga ngaremwo, ngageria gũgũtigithania na mũthuri waku ngaremwo. Nĩ ndĩrenda ũnjĩre thaa ici menye nĩ mũrogi ũrĩkũ ũcio wĩ hinya gũkĩra wakwa, na ũnjĩre nĩ hau wathire ũkiumbĩkĩra mũthuri wakwa nyũngũ. Rĩu mũthuri wakwa nĩ hau wathire ũkĩmumbĩkĩra nyũngũ ĩno ĩtũmaga ndageria kũmũtigithania mũtingĩtigithũkanĩka. Rĩu niĩ rĩ, aranjĩra maũndũ, I'm so surprised, tondũ wa mbere niĩ Macai mongeria marĩ mbere ya Ngai, tiga kũhoya ndahoyaga ũrĩa mũndũ ahoyaga na kũringana nginya na ũrĩa niĩ ndereirwo, tondũ ndereirwo kanitha-inĩ, niĩ ndiũĩ ũhoro wa maũndũ ma morogi. No rĩu we nĩ aroka akanjĩra maũndũ ndĩratukanĩrwo nĩmo, akanjĩra nĩkĩo ũtũra ũng'ang'anaga na nĩ ũrenda kũnjũraga, ũtũra ũgeragia kũnjũraga, ndĩrenda ũnjĩra kũu ũthiaga ona niĩ menye nũ ũcio. Nona akĩnjĩra na ndaugire ndũgateithĩka na ũgũtũra ũrũraga na ndũgateithĩka na ũgũtũra na thĩna mũingĩ biũ, na gũtirĩ hingo nginya ũgeteithia mũtũrĩre-inĩ waku, na gũkũ ndũgaikara, na ingĩgaga kuona mathiko makwa ndũkanoke. Ciugo iria tũranjokagĩra every now and then, akĩaria maũndũ marĩ maingĩ mũno. Simon, niĩ ndiamwarĩirie, na by the way, ũndũ bani ndierumanaga na cũcũ, tondũ ndamũroraga ngona nĩ cũcũ anti mathaindirũ tũrarumana nake, ona mũndũ angĩkora, in case mũndũ angĩingĩra ngĩti-inĩ akore tũkĩrumana, ngiuga atĩa? Rĩu niĩ nĩ gũkira ndakiraga, no ndecokagia ngakora nginya nĩ ndĩrarĩra mũno. Rĩu nĩguo aumire agĩthiĩ gwake, tondũ mũndũ ũrĩa wageragia kũmũkiria nĩ mũthuri wakwa, tondũ nona rĩu nĩ makĩmenyeranĩte, akamwĩra tiga kwaria ũguo Koguo rĩu ũraria nĩ igua kana maũndũ kĩ. macio mothe. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, kuma hau rĩ, after thikũ igĩrĩ rĩ, kwarĩ hwainĩ, nĩ ndirikanaga na nĩ twarĩa capa, mũthuri wakwa na mwana wakwa nĩ makoma, makomaga mbere yakwa. Niĩ ngĩikara hau, ngĩcoka ngĩthi toro. Ndathi toro rĩ, ngĩhana nĩ ndĩranyitwo nĩ gatoro. He tũcagathi twendete kũingĩra rĩmwe gwakwa, tũcagathi twĩho tũkoragwo twa nyũmba, twĩ gakara fulani tũingĩraga nyũmba. Gacagathi kamwe nĩ gokire nginya harĩa ngomagia mũtwe, gagĩũka hau, na he gathauti karutaga gakĩgũthagũthithagia mũting'oe hau. No ndarora, tondũ tũtiahoragia thitima rĩ, kĩruru kĩa njagathi ĩno rĩ kĩihũraga ũrĩrĩ mũgima. Tũkomete niĩ na mwana na mũthuri, no kĩruru gĩkĩ kĩraihũra ũrĩrĩ, gĩgatũihũra ũũ tũrĩ ithuothe. Nĩ ndĩrona ĩno nĩ njagathi, no ĩtũihũrĩte, kĩruru kĩo kĩratũihũra ithuothe ũrĩrĩ. Rĩu niĩ ngamĩkũmithia, ngahoya ngĩmũkũmithagia biũ, ngamĩkũmithia. Rĩu rĩ, ngĩng'ang'ana nayo, ngĩgeria kũmĩũraga, ngĩremwo, tondũ no nĩ gacagathi kanini gakĩingĩra na kũu ũguo rungu, ngĩremwo nĩ gũkoraga. Niĩ na ngĩkoma, ngĩhoya na ngĩkoma. No after ndagĩka cigana ũna rĩ, niĩ ndaiguire mwana anjia gũthaka ũrĩa atathakaga, kũngũtha na hinya biũ, kũngũtha na Ũyũ hinya enda. biũ. Ĩĩ, enda rĩu arangũtha na boci ĩtarĩ njega. Ũraigua ũguo ũcio ndũĩ wĩ mũritũ harĩ ũrĩa ũmenyaga mwana athakaga. Rĩu nĩ ngĩigua, ei, hapana, kũngũtha ũguo, ngĩigua nda yakwa yahuhumwo, ĩkĩhuhumwo, ngĩigua ta tecokanĩrĩirie ũũ. Kumania hau na ngĩigua nĩ yarekio, na niĩ ngĩciria, "Ah, maybe mwana nĩ kwĩnogora kwĩnogora," no nĩ kũringana na mũthakĩre na kũhũmwo kũu rĩ, nĩ kwandigithirie mũno, na ngĩkoma na gũgĩkia. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩtinda, mwana ndathakire. Mũthuri wakwa agĩthiĩ gĩbarũa, agĩũka, ngĩmwĩra niĩ mwana ndarĩ arathaka ũrĩa ngĩkĩmenyerete kũmũigua. Akĩnjĩra aga gũthaka rĩ, rũciũ rĩ, niĩ ũkahũrĩra thimũ nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkia, tũgĩtinda, gwakinya kĩndũ thaa 9, niĩ ngĩmwĩra, ĩhĩ, mwana ũyũ ndarĩ arathaka. Nĩguo aumire wĩra, agĩũka, tũgĩthiĩ thibitarĩ arĩ o hau Ruai. Twathiĩ thibitarĩ, mwana ageria gũthikĩrĩrio heartbeat, ndaiguĩkaga. What? Ĩĩ, ndaiguĩkaga heartbeat yake. Na ngũcokie thutha hanini, cũcũ rĩrĩa okire kũnũma ciugo icio Ũrĩa aikarĩte gĩtĩ-inĩ tondũ twaroranĩte nake, hingo ĩyo okire kũnumĩra gwakwa nyũmba rĩrĩa augire ona ndirĩ ndaingĩra gũkũ na nĩ ngũingĩra ũmũthĩ. Cũcũ nĩ aroraga nda yakwa. Ũrona mũndũ, no menya ũkĩarĩria mũndũ, ũroraga mũndũ ũthiũ. No we ndandoraga ũthiũ, aroraga nda yakwa. Na hau nĩho ndarigagwo nĩkĩ cũcũ kĩratũma andore nda arabu aranjarĩria agĩpointaga nda yakwa. Okay. Rĩu niĩ rĩrĩa rĩu hau ndagũcokia thutha hanini, rĩu niĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ, heartbeat ya mwana ndĩraiguĩka, ngĩrwo no nginya njĩkwo scan. Okay. Mũthenya ũcio ndagĩtarĩ wa scan ndonekire, akĩoneka mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ, ngĩthiĩ ngĩkwo scan. Ndekwo scan rĩ, ũndũ wa kũgegania ndagĩtarĩ anjĩrire mwana wakwa akuĩte 2 days ago. O harĩa kĩũndũ kĩrĩa ndaiguĩrĩire rĩ, hau noho mwana wakwa akuĩrĩire. What? Hau noho mwana wakwa akuĩrĩire, na nĩ ũndũ warĩ na ruo mũno. Arabu ũndũ ũrĩa wamũmakirie tondũ nĩ amakire nginya agĩta ndagĩtarĩ mwene thibitarĩ rĩu. Tondũ ona nĩwe twaririe, andeithĩrĩirie ũhoro wa scan, tondũ ũrĩa wĩkanaga scan ndarĩ kuo, akĩmũhũrĩra thimũ. Agĩũka akĩmuonia, tondũ akĩmwĩra na akĩnjũria atĩrĩrĩ, na he maĩ, kuna maji ilitoka? Ngĩmwĩra nĩ gũtirĩ, ona gũtirĩ ona maĩ maumĩte kana kĩndũ o gĩothe. To marora mwana rĩ, mwana ndarĩ na maĩ nda. Mwana e dry. Okay. Rĩu nĩguo makĩmaka othe, to wonire, yani ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wa maka kũringana na ũrĩa mona. Makĩnjĩra mũirĩtu ndũkamake, na nĩ tũgwĩkĩra ndawa cia ruo nĩgetha ũgĩe mwana ũno. Tondũ already nĩ ndakinyĩte wa kũgĩa mwana, yani ihinda rĩakwa nĩ rĩakinyĩte. Makĩnjĩkĩra ndawa cia ruo, na nĩ ndawa cia ruo mũno Simon, very painful na gũkĩra kũgĩa mwana kawaida. Rĩu ũndũ ũrĩa wanduraga, nĩ ndarĩraga na ruo rũingĩ mũno Simon, tondũ ndĩrarĩra ndirĩ na mwana. Koguo nokorwo nĩ ngũthiĩ gũciara, already ndĩramenya ndĩraciara mwana hatarĩ. Arabu kũringana na ũrĩa ndaririkana ndacokia meciria makwa thutha, nĩ ndĩrona mwana onokorwo nĩ gũkua, ti gũkua Kawaida. Kawaida. Na ndiarĩ na duration ĩyo yothe ndĩ mũritũ. Ndiarĩ na complication. Ũrĩa mũndũ e mũritũ ugaga nĩ ũrarwara, anga nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo, ndarĩ sawa mĩeri ĩyo yothe. Koguo ndiarĩ na handũ ndetereire atĩrĩrĩ, maybe no thiĩ njĩrwo ũndũ. Ndũĩ, maybe wĩ mũritũ wĩna mathĩna rĩ, unaweza expect anything. Rĩu hingo ĩyo nĩ ndamenya ndakua mwana ũyũ wega. Na nĩ ndirikanaga nginya scan ĩrĩa ndekĩtwo ya mũico, mwana ũcio arĩ na 3.5 kgs. Na ndamenya nĩ kairĩtu nguĩte. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ labour room. Ndathiĩ labour room, mwene thibitarĩ ĩyo arĩ mũtumia. Na harĩa arĩ Ngai amũrathime na amũtũrie mĩaka mĩingĩ. Tondũ ngĩthiĩ kũgĩa mwana, nĩ atire arũmbire akĩrũgamia mandagĩtarĩ wĩra, akĩmera moke rumu ĩrĩa ndĩragĩra mwana, akĩmera mathiũrũrũkĩrie harĩ arĩa marakĩithia mwana, nao akĩmera ndĩrenda mũirĩtu ũyũ akĩgĩa mwana, inyuĩ mũkorwo mũkĩmũhoera. Mũkorwo mũkĩmũhoera. Ndĩrenda mũmũhoere. Nao harĩ aya marangeithia mwana nake hau, rĩu niĩ ndahana ndĩragĩa mwana no ndagĩtarĩ ciothe ciaha nĩ kũhoera irahoera. Okay. Na ihoya rĩrĩa ahoithagia augaga ona kũngĩkinya mwana nĩ athiĩte, mũirĩtu ũyũ ndarathiĩ handũ. Ndiũĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ onire. Okay. No Ngai ũĩ, maybe he ũrĩa onire akĩona tokorwo nĩ bangĩirwo ngĩthiĩ kũgĩa mwana ngue. Tondũ aregire na akiuga gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Mwana nĩ athiĩte no ũyũ ndagũthiĩ, na akĩhoya na ruo rũingĩ mũno nginya ndagĩtarĩ icio ingĩ ciothe. Na ngĩgĩa mwana ũcio wega itarĩ na thĩna o wothe. No mwana ũcio akiuma aumire ahĩte mwĩrĩ wothe, erendi ahĩte nyama ciraitĩka ũũ. Ciraitĩka gũitĩka ũũ, Simon. What? Yarĩ mbica yarĩ na ruo na magigi, tondũ ndacokagia meciria thutha marĩa ngĩrĩire. Ndũranjĩra mũthuri wakwa tũhame, ndangĩhama. Oh, yeah. Akarega. Na nĩ cũcũ wĩkĩte maya Na nĩ mothe? cũcũ, tondũ nĩ ndamenyaga nĩwe. Na muthuri hihi nĩ amenyaga ũrĩa cũcũ wao ahana? Ndageragia kũmwĩra ũkona Ndangĩigua. Ndaretĩkia niona ingĩamwĩrire tũhoe tũnyitane moko tũhoe twĩ nyũmba tondũ naturally Simon nĩ nyendete Ngai mũno mũno mũno. Ũgakora tũnyitanĩte moko tũhoe agacũngama nginya akang'orota na nĩ mahoya ma gũthi toro ma ndagĩka ĩmwe ũkona nĩ athiĩ na nĩ athiĩ nĩ kũng'orota arang'orota. No korwo nĩ wĩkĩrio kĩroho. Na nona niĩ ndatũra ndũra ndũaga na mũhiki anjĩraga nĩ mũthuri wake. Nginya thaa ici no ũrarũa na mũhiki ũcio? Ĩ, nginya gĩtiribu kĩu gĩothe no ndarũaga hiko kwarĩ 2020. Rĩu nĩ ũndũ ndamenyerete o ũtukũ no nginya o ũtukũ no nginya tondũ anjĩra nĩ mũthuri wake ũcio nĩ mũthuri wake nake cũcũ ara in real life physically aranjĩra rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto rĩu physically nĩ agũka anjĩre Muigai ti mũthuri wakwa nĩ arĩ mũtumia wake. Rĩu rĩ niĩ nona nĩ ndagĩa mwana. Niĩ mwana tũkĩrĩha thibitarĩ nguo twarĩ na sister yakwa na mũthuri wakwa tũkĩrĩha thibitarĩ tondũ nona nĩ kana tũkĩrĩha thibitarĩ magĩtwĩra itha no tũrĩhe thibitarĩ katuoe mwana. Niĩ ndaugire tũrĩhe thibitarĩ na mwana ma ndimenyaga ũrĩa gwagĩthire gũkĩmũthika kana kĩ. Niĩ reke ngwĩre Simon ngĩthiĩ rumu ya atumia ũrĩa mũkĩgĩa ciana mũgagĩthiĩ rumu ya gũkĩhonera ũrĩa rĩu wagĩa mwana gũtikĩrĩ rumu ĩrĩa tũtwaragwo. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa wanduraga nĩ atumia maragĩa ciana magoka ũrona ũyũ nĩ ũrĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩrĩ othe mena twana tũnini marongithia niĩ nyondo nĩ irauma iria no ndirĩ na mwana. Afu nĩ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndakorwo na ruo rũingĩ mũno ngĩnina thikũ igĩrĩ kũu ngĩ-discharge-wo. Nda-discharge-wo Simon kuma mũthenya ũcio tondũ kwarĩ December 2020 nginya ũmũthĩ ndiacokire mũciĩ ũcio rĩngĩ na ndirĩ ndacoka. Na njĩra Ngai okorwo ndahĩtirie njohere Simon. Tondũ nĩ ndaremirwo. Ndarigirwo rĩu ngũcoka atĩa. Hena ruo. Na ndamenya kĩrĩa gĩathiĩ na mbere. Niĩ ndauma ũguo ndaumire thibitarĩ ndathire gwa sister yakwa. Kũu nĩkuo ndahoneire. Mũthuri wakwa ainũkirio kwao gwa cũcũ wao mena kana gakwa magĩikara nako after thikũ cigana ũna ngĩmwĩra niĩ ndikũhota gũikara itarĩ na mwana wakwa ndehera mwana. Rĩu ndahonagĩra gwa sister yakwa na mwana wakwa. No reke ngwĩre after ta thikũ inya ũguo ithano niĩ reke ngwĩre niĩ Simon niĩ na caitani nĩ mũhote mũno tondũ wa gũtũra ahotetwo. Niĩ ndanjirie rĩu kũgio Simon ndanjirie gũcinagwo mwĩrĩ ndĩrahĩa niĩ ngakwĩra Simon we usikii kitu kwa mwĩrĩ ũyũ nini ndĩrakũria usikii. Niĩ ndĩraigua ngĩhĩa nginya gũtherũka mwĩrĩ ngahĩa ngacinwo ngacinwo mwĩrĩ wothe ndingĩakomire Simon. Twĩ nyũmba ndaiguaga kĩnyamũ nĩ ta kĩũndũ kĩ haha Simon ta kĩkĩ ũraigua haha hena kĩnyamũ kĩho igũrũ rĩakwa na ti njuĩrĩ-inĩ gĩtihutĩtie no haha rĩera-inĩ hakuhĩ na ndĩraigua haha hena kĩnyamũ kĩho ũrĩa ndĩrathiĩ kĩrathianie na niĩ. Handũ hothe ndĩrathiĩ ndaigua nĩ kĩrabuata magũrũ ndaiguaga manyitĩtwo nĩ ta manyamũ menyitĩrĩire magũrũ-inĩ gũkũ Simon. Ndakoma mangũmithio ngũmithio ndiakomaga karota matũhũ iroto matũhũ itaramenyania kũndũ nginya ndamuonaga kũndũ ndamuonaga nginya kũndũ e mwaki-inĩ andorete rĩu cũcũ iroto-inĩ ngamuona ndorete agĩtheka. Niĩ ndagirwo nĩ maũndũ mau Simon. Niĩ mũthuri wakwa nona ndamũtigire gwa cũcũ na ndoya kana. Rĩu maũndũ mothe maya mothe ndĩragerera rĩu ndĩ gwa sister yakwa. Niĩ ndahoyaga mũno ndatũragio nĩ mahoya niĩ Simon. Tondũ nĩ ndirikanaga nginya Ngai anga nĩ amenyaga kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere. Tondũ harĩa nĩgetha mwana ũyũ oke kũmithio oke rĩu tondũ kũu ndahũhũmirwo enda nĩ ndarotete to ũtukũ ta ũmũthĩ nĩguo kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩke ta ira. Kĩarĩ ta kĩoneki. Ngĩigua thauti ĩranjarĩria ndona kũndũ ndĩragerera Na kwĩna gabura karaura na ta kwĩna kariũa na nĩ kũrona ũrĩa kuraga kwĩna kariũa. Ndaigua thauti ĩranjarĩria na njaragĩria na gĩthũngũ ĩkanjĩra I will protect you. I will fight for you. I will be there for you. I will guide you. Arabu kĩoneki kĩu gĩgĩcoka gĩgĩthira. Rĩu ngwĩciria Ngai nĩamenyaga kĩrĩa maybe gĩroka kũnjĩkĩra. Rĩu niĩ twĩ kũu kwa sister yakwa, mũthuri wakwa rĩu nĩguo okire kũnyona. Rĩu ngĩmwĩra niĩ kwanyu niĩ ndigacoka. Na ti na ũru. Ndingĩcoka kũringana na maũndũ marĩa ngereirio na nginya maũndũ marĩa ndĩragerera thaa icio na rĩu itarĩ kũu. Akĩnjĩra rĩu ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ no tũkomborire tondũ nona ndingĩagĩtũrire gwa sister yakwa ũndũ wa mbere tondũ ena mũthuri na mwana. Rĩu nĩguo rĩu anjĩrire nĩ sawa, tũgĩthiĩ tũgĩetha nyũmba tũgĩkombora na ngĩoya mwana wakwa. No Simon nĩ ndagirwo nĩ maũndũ mau biũ kũndũ gwa thutha-inĩ nginya nona nĩ twakombora. No gĩtiribũ kĩu gĩa 2021 o mĩeri ĩyo rĩu ya mbere tondũ rĩu gũkũ ndĩragio kũgio mũthenya o mũthenya nginya twauma gwa sister yakwa nĩyo ndeciragia tokorwo twauma gwa sister yakwa twathiĩ twakombora rĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthira. Anyway nginya Simon ngĩthiĩ na njĩra ndaigua kĩũndũ kĩu kĩrathiania nani ndĩrakĩigua haha ũrĩa ndĩrathiĩ ndaigua kĩrathiania nani kũrĩa guothe ndĩrathiĩ. Kũrĩa ndathiĩ ndakombora gĩkĩ nyingĩ nyingĩ reke nyanjie kũgio gũcinagwo gwĩkwo maũndũ matarĩ mega maroto matũhũhũ mangomithio. Simon reke ngwĩre kũndũ gwakinyĩte ndonaga nyũmba ũtheri wa nyũmba ũũ ũrona nyũmba ũũ ĩhana ndona nyũmba yothe nĩ ya ngirini ũtukũ nyũmba ũtheri ũrĩa wĩkuo nĩ wa ngirini. Nginya ngoria mwana wakwa unaona aje hii nyumba akanjĩra mamsi naona nyumba iko sawa. No ni ndĩrona nĩ gĩkirini kĩho gĩtarangenia. Ũtheri ũtarĩ mwega biũ. Ndauma nja ndarora kũndũ guothe ndĩrona gwĩ sawa no ndaingĩra nyũmba ndĩrona ĩhana ũguo. Ngĩkorwo ndĩ so much tormented biũ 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 na njĩra ĩtarĩ njega. Rĩu niĩ ndĩ hau nĩ ndendete gũthikagĩrĩria preaching ũguo. Ngai akĩanjia tondũ ndahoyaga mũno Ngai akĩanjia kũni direct gwĩ pastor. Pastor wĩho ndĩmwendete mũno ona nginya ũmũthĩ nokuo thiaga kanitha. Rĩu arabu ndageragia gwetha wĩra nĩ ndirikanaga ndatũra rĩu to nginya rĩu kũrĩa twarĩmaga hingo ũhoro ũcio wa kũrĩma nĩ wathirĩte. Arabu rĩu nginya hingo baba nĩ my dad hingo nĩ akuĩte tondũ apacire 2018. Hingo ona mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ nona maybe rĩrĩa baba arĩ muoyo nĩ ũngĩathirie ũmwĩre kũhana ndeithĩrĩria agagũteithĩrĩria. Rĩu mami rĩu nake nĩ akinyĩrĩirwo handũ rĩu nginya akahama Ruai. Rĩu aikaraga Naikuru nginya ũmũthĩ ũyũ aikaraga Naikuru kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo. Rĩu gĩtiribũ kĩu gĩothe maũndũ maya marekĩka ona gũtirĩ mũndũ ingĩakorirwo wĩ hakuhĩ atĩ ndĩrathiĩ kwĩrwo ũrĩa kũhana. Tondũ rĩu harĩa baba arwarire tondũ arwarire cancer yamũgiire mũno. Agĩpasi. Mami akĩhama Naikuru rĩu mami akiuga maica ma Nairobi ndakũhota agĩthiĩ gũikara na kũu Naikuru gĩcagi. Rĩu kũu nĩkuo akoragwo. Rĩu niĩ maũndũ maya mothe ndĩragerera yani ti ta ũrĩa ndamenyerete at least nĩ ngũthiĩ njarie na mami tondũ ndarĩ close mũno na mami. Rĩu niĩ ndatwaragio na thimũ. Rĩu niĩ ndatũra nginya njethaga wĩra Simon ndionaga. Ngwetha wĩra niĩ ngũthiũrũrũka ma ndikuona. Na ingĩonire wĩra kana nĩ gĩbarũa tondũ nginya wĩra wa mjengo ndanaruta nginya kĩ. Ũkũruta wĩra okorwo nĩ ta ũkanina ta wiki ĩmwe ũkarũgamio. Nginya mjengo. Nginya mjengo nginya kĩ ũkarũgamio for no reason. Ngarigwo rĩu ndarigagwo karĩ kĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nani. Rĩu niĩ nona rĩu maũndũ maya gũcinwo kũmithio kĩ ndauma nja ndauma gwakwa nyũmba ndĩna kũu nja ndĩna andũ ndĩ sawa. Ngĩcoka nyũmba kĩũndũ kĩrĩa nyingĩ gĩkanya njĩru kĩhana ta ndĩragĩtiga nyũmba. Rĩu niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩigua thĩinĩ wakwa nĩ ndaigua nĩ reke njuge nĩ ta kwarĩrio kana ingiuga nĩ ta kĩ tondũ nĩ ndanjainjirie kũiguaga thikagĩrĩrie okay pastor ũcio nĩ ndamũĩ kuma tene no ndiarĩ atĩ kĩo gĩake ũguo atĩ kana TV-inĩ kana kũmũthikĩrĩria. No once nĩ ingĩahatũkĩire TV na ndĩmũthikĩrĩrie. Rĩu ngĩigua thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrahimizwo mũno ndĩmũbuatĩrĩre. Etagwo Archbishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a no CFF Central. Ngĩnjagia gũthikagĩrĩria Archbishop mũno. Preaching ciake Most of the time ũkoraga nĩ teaching arabundithania mũno mũno mũno. Ngĩnjagia kũmũthikagĩrĩria thĩinĩ wakwa, ngaigua ngĩrwo thiĩ kanitha kwa Archbishop Harrison. Niĩ ndirathĩka ũrĩa ndĩrerwo, no hagĩkinya mũthenya ũmwe ngĩamua gwathĩka na ngiuma rũcinĩ tene mũno. Nĩ ndirikanaga kwarĩ Saturday na kũrĩte mũno. Ngĩũkĩria mũthuri wakwa thaa 9, ngĩmĩra ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kanitha. Tondũ no mũraikarania mũrĩ o hamwe. Tondũ rĩu nona rĩu tuma gwa cũcũ, rĩu nĩ okire, rĩu tũgĩkombora nyũmba. Rĩu nĩ aumire gwa cũcũ, rĩu tũgĩkombora. Nĩ ndamwĩrire nĩ kwanyu niĩ ndigacoka, niĩ gwa cũcũ wanyu ndigacoka hau. Rĩu nona rĩu nĩoka nĩ twanjia gũikarania, no maũndũ marĩa no marangia. Ndamwĩra tũhoe, ndarĩ kũu. Ndarĩ kũu, ndangĩmuona akĩhoya kana kĩ. Mi ndio niko peke yangu na kũgio nginya gũkũ ũguo kũrota na mũtumia ũrĩa twarũa nake. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtiandigithĩtie bado. Rĩu nĩguo rũcinĩ rũmwe nĩ tuokĩrire tene mũno, tũkĩharĩria na nĩ kũmũringĩrĩria. After kũmũringĩrĩria ta ithaa 1, agĩtĩkĩra kũndwara. Rĩu nĩguo andwarire kanitha. Tondũ nona nĩ kanitha itarĩ ndathiĩ, no ndamenya nĩ kanitha nene na ndamenya kũrĩ ĩrĩ. Tũgĩthiĩ, agĩtĩkĩra kũndwara kũu. Tũgĩthiĩ. Niĩ reke ngwĩre Saimo, rĩrĩa ndakinyire mũrango-inĩ wa kanitha rĩ, ndaiguaga tarĩ manyamũ matũraga menyitĩrĩire mwĩrĩ marauma. Manyamu maumaga, ngaigua manyamu magĩitĩka, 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 magĩitĩka mwĩrĩ, magĩitĩka. Rĩu nginya harĩa nginya ndaingĩra kanitha, ndaikara gĩtĩ nginya ndĩrethithimũkwo biũ mwĩrĩ wakwa, ngaigua wĩthithimũkirwo, manyamu maraitĩka mwĩrĩ wakwa. Mũthenya ũcio ngĩkora kwarĩ mũthenya wa gĩbatithio, na ndiakuĩte nginya nguo cia gĩbatithio, no ndaiguire no nginya abatithio. Kũringana na ũrĩa ndaiguaga niĩ, rĩu ndathĩkagĩra ũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa. Niĩ mũthenya rĩu ũhoro wa ndũĩ nĩ arĩa matarĩ ahonoki, arĩa marenda okorwo nĩ tomba ihoya rĩa gũkĩhera kana kĩ, nĩ mũgĩtagwo harĩa mbere mũkahoerwo, na ngĩthiĩ tũkĩhoerwo. Na mũthenya ũcio tũkiuma kanitha, mũthuri wakwa akĩngĩmwĩra nĩ ndĩrathiĩ gĩbatithio, akĩnjĩra niĩ ndigũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ saa kĩinũkei na mwana. Niĩ ndarĩ na cuka na jacket ndarĩ nao, ndiatigaga cuka nĩ ũndũ wa mwana. Niĩ ndathiĩ ndabatithio, cuka ũcio nĩguo ndathire ngĩoha na ngĩkĩra jacket ĩyo na ngĩinũka. Reke ngwĩre Saimo, ndainũka kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩahanire nĩ gĩathirathira, no gĩtiathirire. Na rĩu kuma hau ngĩigua ngoro yakwa yenda gũthiaga kanitha ũcio mũno mũno. Na rĩu kuma hau ngĩanjia gũbuatĩrĩra kanitha. Rĩu ndaiguaga thĩinĩ wakwa ngĩarĩrio, tondũ nĩ mĩgũkora rĩmwe Archbishop Harrison agĩbundithania ũhoro wa kũruta kũrũgamia magongona kanitha-inĩ. Na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũranyingĩra mũno. Ngaigua thĩinĩ wakwa no nginya ndũgamie kĩndũ. Ngoria Ngai, rĩu nĩkĩ ingĩtwara kanitha-inĩ ndũgamie? Niĩ ndaigua ngĩrwo njoe TV yakwa ya nyũmba. Noguo nĩguo na nĩ gũ convince mũthuri wakwa etĩkĩre njoe TV ĩyo yatĩkire thikũ nyingĩ mũno, no agĩcoka agĩtĩkĩra. Ngĩkĩra Wambũi agĩkorwo maũndũ mau mothe ũgeragĩra nĩ magũthira wathiĩ warũgamia igongona nĩ sawa. Niĩ nĩguo ndoire TV yakwa na ngĩtwara kĩgongona-inĩ. Kwarĩ week, kwarĩ weekdays, kwarĩ lunch hour service, na ngĩthiĩ o ũrĩa sadaka irutagwo, ngĩthiĩ ngĩiga hau mbere na ngĩcoka gĩtĩ-inĩ. Mũhunjia etagwo Pastor Mwaũra akĩhoera sadaka o kawaida, na kanitha ĩgĩthira na tũkĩinũka. Tũinũka, he handũ ndendete gũkoma mũno nja, handũ harĩ kamũtĩ, tondũ rĩu nyũmba nĩ ũrĩa ngirwo. Rĩu mũthenya ndathiaga ngakoma handũ nja kamũtĩ-inĩ, tondũ ndĩ nja ndikũgio. Ngomete hau rĩ, ngĩgĩa na nĩ ta kĩoneki, tondũ ndionaga tarĩ kĩroto, tondũ ndionaga ta ndarĩ toro biũ. Ngĩona foundation ciarĩ ndaihu mũno, very long and strong foundation, ciarĩ ndaihu mũno kũndũ nginya itonaga mũico wacio. Ngĩona cianjia kũmomoka, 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 cikĩmomoka, cikĩharagana, cigĩtuĩka flat. Ai, ngĩhurumũka, ngĩrigwo nĩ atĩa ndona. Ningĩ ngĩwacoka ngĩhana ta ndĩranyitwo nĩ gatoro, ngĩona kĩrori kĩarĩ kĩraihu mũno mũno mũno, kĩrori kĩirũ chi, kĩraihu biũ, gĩkĩrĩte nginya miguu 10. Ngĩona kĩarĩ na indo nyingĩ mũno mũno thĩiniĩ. Ngĩona cianjia kuma, cikiuma, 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 gĩgĩtuĩka empty na kĩrori kĩu gĩkĩ disappear. Ngĩhurumũka. Reke ngwĩre Saimo, kuma mũthenya ũcio ndathi nyũmba nginya ũmũthĩ, ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe haha, maũndũ mau ndonaga gũcinwo ndacinagwo, maũtheri ndonaga ma ngirini na kĩ, mathirire hau na magĩthira na magĩthira. Kuma hĩguo nĩguo niĩ ndanjĩrĩirie gũbuatĩrĩra kanitha na kĩũguo. Rĩu nyingĩ tũgĩkinya handũ Ngĩanjagia rĩu gwetha wĩra mũtumia ũmwe rĩ nĩwe wanjĩrire he kũndũ gũthiagwo Saudi. Tondũ nĩ ndaikaraga tondũ ndoragĩrĩria mũndũ ngorĩrĩria mawĩra kũrĩ andũ kũrĩ andũ kũrĩ andũ akĩnjĩra akĩnjũria kana no nyende gũthiĩ wĩra na nja. Ngĩmũria wĩra ũrĩkũ na nĩkũ kũrathio akĩnjĩra he kũndũ mabũrũri ma Gulf bũrũri wĩtagwo Saudi Arabia. In fact ona ndiamenyaga kũndũ gũthiagwo mabũrũri mau no ndaiguaga no ndiĩciragia mũndũ no one connection ya ũguo. Okay. Rĩu nĩguo twaririe nake akĩnjĩra okorwo no nyende ngĩmwĩra no nyende na akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu hwaĩ-inĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mũthuri wakwa ngĩmũria kana no etĩkĩre nyumagare na nja thiĩ ngathũkũme. In fact ona nda hakupingana ũrĩa mũndũ anjagia gũkũria rĩu mwana tũgũtigĩra rĩu atiga mwana kĩ tondũ ndonaga kahĩĩ gakwa nĩ ndona nĩ kahĩĩ kanene koguo ona no ndĩgatige mũciĩ ndĩgatigĩre mami mũciĩ tondũ rĩu ona gũikara gũkũ nĩ ndĩraikara ĩ ti wĩra ndĩrona ti kĩ mathĩna nĩguo maingĩhire ngĩona maybe ndaumagara nĩ ngũhota kĩ nĩ ngũhota gwĩteithia na gũteithia mũciĩ wakwa. Okay. Niĩ mũthuri wakwa ndapinganire na ngĩanjia process. Ndanjia process na ihinda rĩa na ngĩthiĩ nginya cukuru ĩrĩa airĩtu matwaragwo training na ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ Saudi rĩgĩkinya na ngĩthiĩ Saudi Arabia. Ndathiĩ Saudi Arabia kĩũndũ kĩrĩa nianga no kĩanyumire thutha gĩa kũgio wĩ okorwo nĩ wĩra ndirona okorwo nĩ kĩ tondũ ndakinya kũu ndakorire tũraikara obici nona wathi wĩra ũyũ wathi wĩra no mũgũkora mwĩ obici mũraikara airĩtu aingĩ biũ. In fact gwakorwo na mũgeka ta ũyũ mũgũkoma kũu mũkanina nginya mĩeri ĩna mĩeri ĩtano mwĩ kũu mũkomaga okorwo nĩ wĩra ũroneka once nĩ ta part time mũgathiĩ mũkarutwo kũu mũgatwarwo maybe ũkaigua nĩ wetwo nĩ mũndũ wa obici agakwĩra kuna mali tutakupeleka ũthiĩ ũrute wĩra ũcoke ũcoke o kũu. Rĩu tũikaraga kũu rĩu maybe once ũgathiĩ ũgatwarwo wĩra ũkaruta wĩra ũgacokio kũu ũgacokio kũu obici. Na ngĩikara kũu o gĩtiribũ kĩa mĩeri o ĩtano ndutaga ũguo na gũtirĩ mbeca iria ndĩrona. Rĩu rĩ niĩ tũgĩtigana na mũthuri wakwa agreement yarĩ reke athiĩ wĩra na niĩ kĩrĩa ndona ndĩrĩhotaga kũmũtũmĩra. Nona rĩu niĩ rĩrĩa ndathire nĩ ndaragia nake na wifi to wagĩthiĩ kũrĩa nĩ ũgĩconnectagwo na wifi. Ndathiĩ rĩ in a duration of 2 weeks ndiahotire kwaria nake nĩgetha ingĩkanyita raini na kĩ na kĩ. Okay, okay. Rĩu after 2 weeks nĩguo ndahotire kwaria nake ngĩmũnyitia tondũ nake nginya thimũ ĩrĩa ahũthĩraga ndingĩahotire kũmũnyitia na nĩguo ndaririe na sister yakwa ngĩmwĩra ndĩrenda kwaria nake. Ngĩaria nake tondũ harĩa ndamũtigĩte akĩruta wĩra rĩ ndamũtigĩte ha sister yakwa tondũ nĩwona twahamĩire mĩena ĩyo ĩrĩa sister yakwa arĩ rĩu arutaga wĩra wa ndamwetheire wĩra wa sister yakwa wĩra wa spare wa gũtura nduthi gũtura mĩithikiri rĩu hau nĩho ndamũtigĩte. Ngĩmũtiga rĩ ndondaga kuoya mwana ndĩmũtware mũciĩ akiuga tondũ mwana ũyũ no akaheni ndũgũtwara mwana kwanyu mũciĩ na tondũ ndĩika rĩ na ndikĩrĩ na thĩna wathe ndĩnaguo nĩngũikara na kĩ na mwana wakwa na tondũ nĩ ithe rĩ ngiuga ndikũmũtigithania nake ngiuga nĩ sawa. Rĩu niĩ after ndathi Saudi after 2 weeks rĩ nĩguo ndaririe nake. Niĩ reke ngwĩre Saimo ũndũ wa makirie ndakorire nĩ acokire gwa cũcũ wao na mwana wakwa na akĩhama na indo ciake ciothe na agĩcoka gwa cũcũ wao. Kĩnjĩra mi nilisema sitasumbuka kukomboa nyumba kama niko na kwe na kwetu. Saimo reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ waninire mũno mũno mũno. Ndaiguire ta tarĩ ta kũragwo kana ingĩkiuga nĩ ta kĩndekwo tondũ ndaiguire tarĩ anyuma kuma mũtwe gũikũrũka ũguo ngĩigua tarĩ kĩũndũ kĩa nyuma. Ndaiguire anyuma biũ ngĩigua ndamũrekia biũ tondũ ndeyũririe atĩrĩrĩ tũgereire maũndũ maritũ gwa cũcũ wao nginya ũyũ nĩ mwana ĩno nĩ mwana ũyũ nĩ mwana biũ nda niliruzu mtoto tondũ already arĩ mwana mũkinyu na ti thĩna warĩ ho. Nĩ aramenya marĩa mothe tũtũrĩte tũgereire gwa cũcũ. Ndaumagara gũthiĩ gũthũkũma aregire kũheo mweri ũmwe one kana nĩ ndĩrĩmũtũmagĩra mbeca okorwo nĩ kũrĩha nyũmba okorwo nĩ school fees. Kĩnjĩra we ndagũtinda akĩgiana na landlord nena kwao ũguo nĩguo acokire kwao. Niĩ Saimo tondũ ũrĩa ndĩngĩrĩ Saudi ndiarĩ na advice ya andũ ndĩrĩkĩinũka kana ngakĩmũria nĩkĩ gĩatũma wĩinũke kwanyu. Niĩ ũguo nĩguo ndamũrekirie. Ndiamwĩrire no nĩ ndamũrekirie ũguo na akĩnyuma kuma mũthenya ũcio. Tondũ ndayũririe ciũria atĩrĩrĩ, niĩ Wambũi ngũnina mĩaka 2, ndarĩkia kũnina mĩaka 2 nyinũke Kenya, ngahota atĩa gũgathiĩ tondũ obviously ndingĩcoka gwa cũcũ. Ngahota atĩa nyingĩ gũgathiĩ kũmũtigithania na cũcũ wao nyingĩ oke tũkeikarie. Ngĩona ĩno nĩ mbara. Nĩwona? Ngĩona ĩno nyingĩ ĩgũkorwo ĩngũ ĩngũ na niĩ nĩndaiganĩtie mbara icio. Rĩu niĩ ndamũrekirie ũguo ngiuga tondũ mwana nĩ wao niĩ ndikĩrĩ na otherwise na ndĩ kũraihu na ndikwenda kũgucania tondũ na ndingĩkĩahotire gũgĩtũma sister yakwa kana mami akĩgĩre mwana, obviously he maũndũ mangĩ ũtangĩhota gwĩka. Ngĩmenya niĩ ndikwenda ngũĩ na tondũ ndĩrenda mwana wakwa akorwo na peace of mind na nĩ ndĩrenda akũre wega, gũtirĩ handũ tũkũgucania. Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wanditũhĩra mũno mũno nĩ ũguo acokire gwa cũcũ wao. Ngĩmũria ũguo nĩguo wona. Waririkana maũndũ marĩa mothe tũgereire na ruo rũrĩa nginya ngereire kũu mĩaka ĩyo yothe. Wacoka wacoka o kũu ũraregire tu o gũikara na nja ta athuri arĩa angĩ tũng'ang'ane twĩ na nja nĩgetha tũhote gwĩkũria tondũ nĩũĩ nginya kahinda karĩa gothe tũikarĩte kũu tũtirĩ twahota nginya gũkinya ikinya rĩmwe mbere. Akĩnjĩra we anjĩrire niĩ ndingĩkomborania niĩ ndingĩtũra ngiĩkaga na gũkũ na nja ndĩna kĩ ndĩna gwitũ. Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa. Na ũhoro ũgĩkinya hau niĩ ngĩthiĩ rĩu na mbere na maica makwa ma Saudi. Rĩu niĩ rĩrĩa ndamũbatara ngamũhũrĩra tũkaria na mwana wakwa tondũ nĩ ndendaga mũno gũkorwo na bond ĩyo ya mwana wakwa na ndĩ kũraihu nake. Rĩu niĩ tũgĩikara ũguo no niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndatuire itua ngiuga niĩ nĩ ndakũrekia nĩ ndĩrarĩ na bata mũno na mũciĩ no na ndĩ na bata na mũciĩ ũyũ nĩ wanema biũ. Niĩ ndageria harĩa ngũhota tondũ cũcũ augaga cũcũ rĩmwe maybe nĩ arwaraga akauga nĩ arenda mũndũ wa gũikara nake hau. Rĩu akauga rĩu na ngĩmũria atĩrĩrĩ we ũrauga ũthiĩ ũgaikare na cũcũ wanyu tondũ rĩmwe nĩ ararwara na sister yaku ĩ hau. Matingĩikara na sister yaku we wamwĩta already mĩaka nginya tĩtĩ wĩ mwanake mũnini rĩ tũthiĩ tũgagĩkũrĩrie na kuona okorwo nĩ gũthiĩ niĩ ndikũgirĩtie gũthiaga kwanyu ĩ no ndũthiĩe kwanyu gũcera. Wathiĩ to nginya ũgatinda nake hau obviously githĩ ndũthiaga wĩra o mũthenya that means ndũtindaga na cũcũ wanyu hau. Koguo ona kaba ũkaumagara ĩ ũgathiĩ kũmũcerera kũmũrora ũrĩa ahana ũgacoka ũgathiĩ ũkainũka gwaku. No we ndetĩkĩrire. Niĩ rĩu ndamũrekeirie hau Saimo. Na ngĩigua niĩ ndikũhota ona ngĩendaga. Niĩ niĩ ndaikarire niĩ Saudi nayo Saudi ĩkĩnditũhĩra mũno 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 mũno. Tondũ twarutagwo obici wĩra wonekaga once mũgathiĩ gĩbarũa mũgacoka mũgacokio tondũ reke njuge nĩ ta part time jobs. Mũgacoka mũgacokio hau accommodation mũrakoma o hau tondũ rĩu nĩ ta handũ to in fact twakomaga thĩ ona ti handũ atĩ twĩna mũkondoro kana kĩ. Rĩu kwĩhumbĩra tũcuka twaku na kĩ. Hagĩkinya handũ after ta mĩeri 5 nĩguo ndetheirwo boss tondũ anga ndathiĩte gĩtiribũ gũtarĩ na mabosi maroneka. Tondũ rĩu wonaga airĩtu mathiĩ ũkona mũirĩtu aikaikara agacokio nĩ bosi wake. Ningĩ bosi ũcio akoya mũirĩtu ũngĩ rĩu kwahanaga ũguo. Rĩu niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona madam okire na akĩnjoya na ngĩthiĩ nake. Kũrĩa ndathire kũndũ kũraihu mũno gwĩtagwo Yambu City. It is very far tondũ kuma Riyadh City tondũ nĩyo capital city nĩ ta Nairobi. Ndathire ndaikarĩire mbathi mathaa 18. We 18 good hours. Wa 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 wa. Nĩ kũraihu tondũ ndarĩraga magathira mũtwe ndĩ ngari-inĩ ngarigwo kaĩ ndairwo kana nĩkĩ kũratuka gũgakĩa mũno ngari-inĩ. Rĩu mũtikĩrĩ na arabu angĩ rĩu kũu na rĩu nginya ndũranyita nginya ũrĩa marauga tondũ nĩwona ndĩ mũgeni ndikĩũĩ kĩarabu. Rĩu niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ũcio. Ndathiĩ ngĩruta wĩra ngĩnina duration ta wiki 3 tondũ na ndianinire nginya mweri. Madam ũcio akĩnjokia obici. Nĩkĩ? Itoĩ nĩkĩ anjokia? Ngĩmũria kana nĩ wĩra wakwa ũtaramũkenia akĩnjĩra ca. Akĩnjĩra mena rũgendo mena ruo nĩ akũnjokia obici. Ngĩcokia obici. No ngeragia gwĩciria ndacokia nginya ndionaga ta hena rũgendo mena ruo. Niĩ ngĩcokia obici. Ndacokio obici rĩ nyingĩ ngĩikara kũu anga o hakuhĩ wiki 3 nyingĩ ngĩetherwo madamu ũngĩ. Ndetherwo madamu ũngĩ rĩu ũcio madamu ndarĩ wa kũraihu arĩ o wa kũu Riathi nĩ ta Nairobi rĩu wetherwo ithaka ya ũrĩa ũguo ũguo. Ngĩetherwo madamu ũngĩ wa kũu tũgĩthiĩ. Niĩ rĩu kũu rĩu nĩkuo rĩu ndagereire ruo rĩu makĩria rĩu ona kaba haha obici mũrakoma hau nĩ gũtirĩ mũndũ mũrorania nake kĩũria. Rĩu ũcio rĩu ndathiĩ gwake rĩu nĩ kũngereria ruo. Wa mbere irio aheaga rĩrĩa akwenda. Nyũmba yarĩ nene biũ nĩ nyũmba makona nyũmba ciho nene biũ tondũ nĩonekaga nĩ madamu ikarĩte wega na arĩ na mũthuri na ciana 3. Nĩangereirie ruo rwarĩ rũingĩ mũno. Okorwo nĩ kũrĩa nĩ thĩna wĩra gũka kũrũgamĩrĩre manegene ciana cirakũgia biũ nginya ũkaigua mũtũto ũngĩgũrũka. Ciana cirakũgia na njĩra ĩrĩkũ? Gũkũgia okorwo nĩ gũkũnegenera nĩ ikuoya nginya ta gĩkombe ta gĩkĩ ikũgũthe gũtirĩ kĩndũ itangĩgũitĩrĩria. Okorwo nginya nĩ njuĩrĩ nĩ igũka ikũgucania yani mwana gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka. Na by the end of the day as a mother ĩ ta ũrĩa tũkĩreretwo Africans no ũgũthe mwana no rĩu kũu rĩ ndũngĩmũgũtha nĩkĩ ti waku ndũngĩhota rĩu gagũgwĩka ũrĩa gagũgwĩka ona wera madamu ndarĩ na rũu ndarĩ na wĩra waku hana kazi yako. Rĩu niĩ nĩ ndagereire ruo rwarĩ rũingĩ mũno nginya wifi akĩnyima ndiarĩ na communication nginya ya atĩ nĩ ngwaria na mũndũ na kũu na nja nginya kĩ akinyire handũ rĩu nginya ngĩrega wĩra harĩa ndaregeire wĩra akĩhingĩra rumu kũhingĩra rumu to a point of rĩu nginya irio ndakũhe niĩ ndatũragio by the way nĩ mahoya akĩhingĩra rumu thikũ 3 agĩcoka akĩhingũrĩra mũthuri wake wageria kũmwĩra arakwĩra ũdeal na mũtumia rĩu ndũimate marakĩaria kĩarabu agakwĩra yani matiendete ngwĩciria athuri kũingĩrĩra ũhoro wa atumia mũno rĩu arenda deal na mũtumia. Mũtumia ũcio nĩ angereirie ruo rwarĩ rũnene mũno mũno mũno. Salary ndandĩhaga andĩhaga rĩrĩa akwenda. Ngĩikara kũu ndaninire o hakuhĩ nakuo ngĩnina o hakuhĩ mĩeri 5 tondũ ndageragia nginya kũmwĩra njokie obici ndangĩtĩkĩra ndirĩ na communication to harĩa ndanjirie kwarĩria obici rĩa mbere biũ rĩ ndamwĩra nĩndĩragererio moritũ rĩ andinĩirie wifi rĩu nona kũu communication ta gũkũ nĩ ũkũhũra thimũ direct na ndiarĩ na line ya kũu hingo ĩyo atĩ nĩ ingĩahũrire ndĩna ya Kenya koguo it's either ũhũthĩre wifi rĩu akĩndinĩria wifi rĩu niĩ ndaikaraga ũguo kũndũ akinyaga nginya we mwene nĩ agũka okorwo nĩ arona nĩ ndĩ mũrakaru ndirĩ mũkenu agoka kũngucania nginya rumu nginya kũhũra kũnjĩka maũndũ maingĩ matarĩ mega. Niĩ mũthenya ũmwe reke njuge njugaga nĩ Ngai tondũ nĩ aumire ũrĩa makiumaga he ũrĩa mathiaga gũthiĩ out ũguo na mũthuri na ciana mauma rĩ magĩcoka rĩ akĩriganĩrwo nĩ kũhinga ngĩti tondũ ngĩti ĩyo yaikaraga ĩ ever locked ariganĩrwo nĩ kũhinga ngĩti rĩ na kwarĩ ũtukũ rĩu ni hau nĩho ndamenyire nĩ mũingĩra ndũĩ rĩu nĩ anogu nĩ mauma na kũu starehe ciao na kĩ agĩkaingĩria ciana na kĩ na kĩ rĩ nĩ hau nĩho ndacomokeire. Wamenyire na kĩenda na hinga ngĩti ndĩrakĩona ndũĩ nĩ mũciĩ wikarĩte ndũngĩrigwo ta rĩu haha nĩ ũkuma no ndũngiuma ngĩti ĩrĩa nona rĩu tondũ nĩ mũciĩ njikarĩte rĩ nĩ ndamenyaga nginya ũrĩa maraingĩra na kĩ rĩu nĩ ndonire ĩyo ngĩti ndanaroku rĩu niĩ haha ngĩmenya haha nĩ hingo nyumĩte ni akĩingĩria ũguo angĩkaingĩra na mĩnoga yake na ciana na andũ rĩu to mathiaga mareketie indo harĩa wakũrekia okorwo nĩ mbagi yambĩrĩrie harĩa nguo akorwo nĩ habaya icio mekĩraga na andũ mathiaga mareketie ciana taguo ũguo ũguo ngĩmenya mũngĩkarekia indo mwambate igũrũ tondũ nona maragĩkoma igũrũ niĩ hau nĩho ndahotire gũcomoka ũtukũ ũtukũ niĩ ngĩcomoka na ndacomoka itakwenda kũmenya ndĩrathiĩ kũ tondũ rĩu rĩ nĩ gũkua ngũkua Saimo niĩ ndigũkua ngĩonaga na rĩu rĩ ndirĩ na otherwise wega thimũ yakwa yatũraga haha ndirĩ wifi ndirĩ na communication no yatũraga haha niĩ ngiuma ngĩteng'era street-inĩ ngĩteng'era street-inĩ kwa bahati njũru rĩ ngĩcemania na thigari iria cia patrol hau nĩho cianyitĩire tondũ ndirĩ habaya nguo icio mekĩraga njirũ rĩu ndĩna nguo cia wĩra koguo nĩ marona one nĩ cagara nĩ mũirĩtu wa wĩra wa kũu makĩnyita manyita rĩ makĩndwara kĩnjuge niĩ ndikĩũĩ kana nĩ police station kana nĩ deportation no he kũndũ ndatwarirwo ndatwarwo rĩ makĩnjũria kũrĩa nyumĩte niĩ rĩu ndiramenya tondũ nona ti kũndũ njũĩ ti bũrũri ndiramenya atĩ nĩ nguga atĩ nyumĩte mũciĩ fulani rĩu nĩguo Niĩ ndimenyaga ũrĩa matuĩririe, makĩhoya namba ya obici, tondũ namba ya obici nĩ ndamĩũĩ, makĩhũrĩra obici. Obici nao makĩhũrĩra madamu wakwa, madamu wakwa agĩũka. Oka rĩ, handũ ha angue anjokie kũrĩa rĩ, andigire kũu. Andiga kũu niĩ kũu rĩu nĩkuo ndaikarire. Ngĩrutwo kũu, ngĩtwarwo kũndũ kwarĩ na airĩtu. Rĩu ngwĩciria kũu nĩkuo rĩu haswa deportation, tondũ kwarĩ na airĩtu wenzangu. Kwarĩ na Ugandans, Kenyans, Ethiopians, Bangladesh, Indonesia, airĩtu matukanĩte Filipino. Ngĩikara kũu. Kũu nĩkuo rĩu ndaikarire mĩeri nyingĩ mĩingĩ, igũrũ nyingĩ. Rĩu ndirĩ wĩra, madamu wakwa ndananjoya, obici ndĩnanjoya no ndatigwo kũu, tondũ either madamu akorwo erire obici nĩ anjoya, tondũ ndimenyaga, tondũ nĩwona niĩ rĩu ndirĩ na communication o yothe, na ndananjoya rĩu ndatigwo kũu. Rĩu nĩ ũrĩa wakorwo wĩ handũ wĩ handũ ndũtirĩ ũrĩa ũngĩaria na thimũ na nĩ watigwo handũ, rĩu nĩ either wĩikare kũu tondũ ũgũgĩka atĩa. Rĩu niĩ nĩguo ndaikarire kũu, ngĩikara mĩeri mĩingĩ mũno kũu. Mũkũrĩa okorwo nĩ meal mũrarĩa maybe mwarĩa rũcinĩ mũrĩrĩa hwainĩ. Nĩ kũndũ gũtarĩ kwega tondũ okorwo nĩ ngũngũni ciramũrĩa wega biũ. Kũu andũ airĩtu okorwo nĩ ũiguaga kũgũrũka, airĩtu magũrũka day in day out. Ũkona mũndũ ĩnĩ stress, maybe mũndũ umire kwao nĩ athire akĩrekio kũndũ ta kũu. Umĩte kwanyu nĩ mathĩna, wathi warekio nyingĩ mathĩna-inĩ mangĩ. Rĩu ũkoraga airĩtu day in day out, ũrakora kwĩna airĩtu kũu ũguo mareketio ũguo piũ piũ, ũkona gũkũ airĩtu nĩ maragerera ruo rũingĩ mũno. Nĩ gwakinyire handũ gũkĩhĩa, airĩtu manyitanire magĩcina, niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire kana nĩ kũmenya mamenyana na macoja makũu kana nĩkĩ. Gũkĩhĩa, kwahĩa rĩ, airĩtu makĩanjia gũcomoka kũrũga thingo-inĩ, nĩ thingo no rĩu he ũrĩa rĩu makĩanjia rĩu mũkanyitana mũgaikania na nja. Rĩu hau nani nĩho ndaikĩirio, ngĩmenya haha rĩu nĩ hingo nyingĩ njũrĩte, tondũ rĩu ũgũgĩkua nyingĩ gũkũ Caimo. Niĩ ngĩ rĩu ũrĩa mara, tondũ nĩwona nĩ kũhĩa kũrahĩa, so you never know kana nĩ mũkũhĩra kũu kana nĩ atĩa, koguo nĩ wĩthare. Rĩu hau nĩho niĩ nyingĩ ndarũgĩire. Bahati njega mwĩ kũu ũguo twĩna airĩtu rĩ, kũrĩ andũ makĩrĩ na mahabaya na nĩ ndoire habaya ndoire ya mũirĩtu na kĩnyamũ ndehumbĩrire. Niĩ ngĩrũga. Ndarũga rĩ, rĩu nĩ kũũra street-inĩ itoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ndathire handũ gũgĩtuka, ngĩthiĩ ngĩikara handũ thĩ, handũ thutha wa nyũmba, ũrĩa ũngĩthiĩ ũrigicũke handũ thutha wa nyũmba street-inĩ, na ngĩikara thĩ. Rĩu ndũĩ bahati njega wĩna nguo icio ciao rĩ, mũndũ ndangĩkũnũti kana no wĩna uniform kana wĩna nguo ici, tondũ airĩtu matithiaga ũguo kana atumia, hau nĩ hegũkorwo hena suspicious. No wĩna nguo no tembe o kawaida, gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra gũkũria kĩũria. Rĩu ndathire ngĩikara handũ thĩ. Rĩu ma ningĩra Ngai, niĩ Ngai nĩ ndecekete kũigana, niĩ ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa rĩu ngwĩka. Ningĩ rĩu ndaiguire ndanjirie gũbuata thamiri yakwa ũrĩa ndĩrerwo. The same building ĩrĩa ndehithĩte, ngĩingĩra rĩu na ngĩti. Ndaingĩra na ngĩti rĩ, ngĩambata first floor, ndathire kũgũthagũtha mũrango ũũ, guoko gwakwa gũkĩrega kũgũthagũtha, ngĩigua biũ ca thamiri yakwa nĩ yangania. Ngĩambata second floor, ndathire kũgũthagũtha third floor, ngĩgũthagũtha mwanake akiuma, na hingo ndũrĩ wona ũndũ bani, toragũthagũtha ndũĩ no kuma. Na nĩ ũĩ andũ aya naturally ti andũ ega, na mona nyingĩ ngothi ĩno itũ ndũramenya mũndũ ũcio agũgwĩcirĩria atĩa. Gũkiuma mwanake, bahati njega mwanake ũrĩa umire arĩ mwanake mũirũ tani, akiuma akĩnjũria nĩkĩ, na bahati njega agĩkorwo nĩ oĩ gĩthũngũ. Rĩu ngĩmwarĩria ngĩmenya niĩ ndirĩ na ũru, ĩhĩ nĩ handũ ndora ĩ, ngĩmenya niĩ ndikũmwĩra kũrĩa ndauma, ndagakona nĩ mũthigari nyingĩ awanjokio kũ. Rĩu niĩ ndamwĩrire nĩ madamu wakwa itanaiguana nake na nĩkuo ndora ĩ, niĩ ndĩrenda ũndeithie ũrĩa ngwĩka nĩgetha hote gũcoka obici, to hakiri ciahũraga gũcoka gũcoka obici. Rĩu ũndũ bani, hakiri ciakwa ũrĩa ciahũraga, rĩrĩa ndathiaga Yambu City rĩ, nyũmba ya mbere rĩ, he ndereba warĩ ngari-inĩ ĩyo. Ndereba ũcio arĩ mũngana. Akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ airĩtu Africans ũrĩa mageragĩrio gũkũ, reke ngũhe namba yakwa, na tondũ kũrĩa watwarwo nĩ kũraihu mũno rĩ, in case ũkĩona any danger, no ũhũrĩre thimũ njũkĩte mĩena ĩno na no hote gũkuoya. Na akĩhe namba. Rĩu namba ĩyo ndatũire onayo thimũ-inĩ. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ciahũraga ũrĩa ingĩhũra namba ĩrĩkũ, namba ĩno, nĩgetha ngĩkorwo mũndũ ũcio no akorwo nĩ gũkũria thiri. Niĩ ndeciragia rĩu ũrĩa ingĩmũhũrĩra Ndĩmũnyite akandwara embassy ya Kenya ya kũu tondũ rĩu nona ndikĩũĩ nginya kũrĩa ĩrĩ. Rĩu nĩguo rĩu niĩ ndamũgeririe na thimũ rĩu ngĩtarĩria mũndũ ũcio tondũ aumaga akanjarĩria agacoka nyũmba tondũ ndaranjĩtĩkia. Akauma nyingĩ ndagĩka ta 2 akanjarĩria agacoka nyũmba kana ta ndagĩka 5. Kumbe rĩrĩa aroka aroka akanjũria ciũria agacoka akera mũndũ ũngĩ kũu thĩiniĩ. Rĩu nĩguo anga monire ndirĩ na ũru makĩnjĩtĩkĩria nyũmba. Makĩhe iria tondũ ndarĩ mũhũtu mũno na makĩhe keki ciarĩ hau ngĩrĩa. O hau gacagaci-inĩ ĩyo rĩ nĩ marĩ mũrata. Nao rĩ marĩ black metagwo aya black aya Sudanese. Sudanese ya me njuĩrĩ nyororoku. Marĩ Sudanese. Rĩu mona nani ndĩ Mũafrika rĩ hakĩgĩa na that connection. Nona wĩ bũrũri wa na nja honete mũndũ ũhana tarĩ mũkwanyu nĩ ũiguaga kaũndũ. Rĩu nĩguo marĩ gacagaci-inĩ ĩyo nĩ marĩ na mũirĩtu warĩ mũrata wao Mũkenya we Mũkenya. Makĩni connect na mũirĩtu ũcio. Makĩnjĩra reke tũhũre namba ĩno ya mũirĩtu ũyũ ĩ okay nĩgetha one kana harĩ ũrĩa mũgũteithania tondũ niĩ ndameraga niĩ ndĩrenda nĩgetha njoke obici. Mũirĩtu ũcio ahũrĩrwo rĩ tũkĩaria rĩu nake Gĩthwaĩri. Akĩnjĩra ndũkaigua wĩna thĩna ĩ anake acio nĩ magũkũrehe gwaku. Mũirĩtu ũcio aikaraga nja. Nĩ arĩa mathiaga kũu wahota gũkemboi kana kũra rĩ no nĩ ũkũra no ũthi wĩra wa nja kũu na ũrutage wĩra na ũhote gwĩkomborera nyũmba na wĩikare mũtũrĩre waku kũu. Rĩu nĩguo ndathire kwa mũirĩtu ũcio na ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria ũrĩa ndĩrenda. Akĩnjũria akĩnjĩra niĩ ngũkũhe ũmũthĩ ũkome wĩcirie wega kana nĩkũ tondũ niĩ ndamwĩra niĩ ndĩrenda thiĩ embassy ya Kenya ũni connect embassy ya Kenya nĩgetha nyinũke gwitũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ wĩ contract-inĩ mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu tondũ wĩ nja rĩ ndĩrenda ũkome rũciũ ũnjĩre kana nĩ ũrona ta ũngĩruta ruta wĩra wa nja onokorwo nĩ kahinda kaigana ũna ndũgacoke kwanyu ũtarĩ ona kĩ. Niĩ rĩu nĩguo tũkĩaria nake mũno akĩnjĩra nja tikuo thĩiniĩ nja tikuo contract-inĩ nja nĩ kũrĩ advantage nyingĩ tondũ ona ũngĩthiĩ ũtecwo nĩ madamu rĩ nĩ ũkũhota kuma na wĩinũke na gũtirĩ handũ angĩkũgirĩrĩria kũinũka. Rĩu nĩguo ndamwĩrire na nĩma tondũ handũ ha kũinũka Kenya itarĩ ona nyuri rĩ reke njĩke kĩ reke ndute wĩra nĩguo ni connectire na kwa mũtumia ũngĩ mametaga dalala kũu arĩa manyitagĩrĩra airĩtu acio tondũ nĩ airĩtu aingĩ mũno moraga kuma contract-inĩ matecwo nĩ mamadamu makora makaruta mawĩra menja. Rĩu niĩ nĩguo ndathire kwa dalala ũcio ngĩkora nĩ gĩtiribũ nyingĩ gĩtarĩ wĩra. Rĩu ndethagĩrwo okorwo nĩ part time job ngathiĩ ngagĩrwo nĩ ndereba ngathiĩ ngaruta wĩra kwa mũndũ ngamũthereria nyũmba ngacoka kwa dalala ũcio. Rĩu wĩra ũcio nduonekaga o mũthenya wonekaga rĩmwe na rĩmwe rĩmwe na rĩmwe. Mũthenya ũmwe nĩ ndonire wĩra wa mweri. Ngĩthiĩ wĩra wa mweri rĩ nyingĩ nona nĩ ndoya ngari na rĩu nĩ wĩra ndĩrathiĩ wa mweri. Ndereba rĩ akĩrũgamio nĩ thigari. Arũgamio nĩ thigari rĩ ndũĩ nĩ anguĩte ndatwarwo kwa madamu. Niĩ ndirĩ nginya ID tondũ rĩu ndauma nja nĩ ndaikaikarire mĩeri ĩigana ũna ndutaga mawĩra mau ma part time. Ngĩcoka rĩu harĩa rĩu ndonera wĩra wa mweri nĩgetha at least thiĩ njikaikare mweri kwa madamu. Ndereba akĩrũgamio. Harĩa arũgamĩirio rĩ nĩ thigari rĩ niĩ ngĩũrio kana ndĩna ikama. Ikama nĩ ta ID ya gũkũ ndiarĩ. Ngĩrutwo nja. Ndereba rĩu ndakũndetera tondũ rĩu nĩ acio me kũu nĩ arĩa marutaga wĩra kũu wĩra wa taxi. Rĩu niĩ ndanyitĩirwo hau nyingĩ ngĩtwarwo deportation. Ndatwarwo nyingĩ deportation rĩu nona rĩu niĩ ndarara we ndathi wĩra no rĩndĩ nĩ ndanyitwo. Ndatwarwo nyingĩ deportation. Gũtwarwo deportation rĩu nyingĩ kũu nĩkuo nyingĩ ndaninire mĩeri 2.5. Ndĩ kũu ndirĩ wĩra ndirĩ nĩ atĩ nyingĩ kwahana ta kũ ta ũrĩa ndarĩ hingo ĩrĩa. Rĩu nĩguo rĩu ndĩ kũu at least kũu nĩ kwarĩ na wifi he handũ wathiaga ũgaikara wifi ĩkanyita. Okorwo nĩ gũchat okorwo nĩ kwaria ũkaria. Rĩu nĩguo nderire nderangĩmera ndanyitwo. Rĩu ndarareke atĩ hatirĩ otherwise to wanyitwo ndangĩũka gũkũruta tondũ onake ahana o tawe nĩ kũra orĩte kwa madamu fulani agĩũka at least maica makĩmwagĩrĩra kĩ makĩmwagĩrĩra nja. Rĩu wanyitwo ũkoragwo nĩ shida yako umeshikwa we jisort. Rĩu wanyitwo wĩna otherwise ndũrĩ otherwise nĩ wĩikare kũu o kĩrĩa magatua magũtuĩre. Niĩ ngĩikara kũu after mĩeri 2.5 makĩnduta kũu makĩndwara deportation ĩngĩ ĩtagwo Sakan. Kũu Sakana nĩkuo ndaninire o hata wiki ĩmwe na nuthu nĩguo rĩu ndaheirwo. In fact ũndũ funny, madam ũrĩa ngwĩciria kũrĩa ndathiĩte deportation rĩ, either akorwo nĩ tondũ niĩ hau nĩho ndanengereirwo passport yakwa ũndũ funny. Na ngĩrigwo passport yakwa, ngĩrigwo kana madam ũrĩa rĩrĩa athire agĩtigana nani nĩ arekirie nginya documents ciakwa kũu. Na ndacokire nginya gũkariboti obici kana kĩ. To hau rĩu nĩho ndanengereirwo passport yakwa. Na ngĩrwo ndĩharĩrie flight yakwa nĩ rũciũ. Niĩ ũguo nĩguo ndainũkire. O ũrĩa hana by the way, niĩ ndiakĩrĩ nginya na nguo, ndirĩ mbeca, ndirĩ kĩ, ũguo nĩguo ndainũkire. Tondũ nona ndanyitĩirwo harĩa, ndanyitĩirwo ngari-inĩ no ũrĩa nyuma. Ũguo nĩguo ndathire. Na wanyitwo matikũreka nginya ona nguo iria ũgũkuĩte ngari-inĩ atĩ wacha nichukue hizi nguo, nĩ gũkũnyita o ta ũrĩa wonaga mũndũ anyitĩtwo ũrĩa ndarekagwo nginya ona kĩ, nĩ gũkũnyita ũtwarĩtwo. Rĩu niĩ ũguo nĩguo ndacokire Kenya. Kuma hau kwarĩ September 2023. Kuma hau Saimo niĩ ndingĩkwĩra, na nĩkĩo niĩ ndingĩkwĩra nĩ atĩa, tondũ ndacoka Kenya ndihana, ndirĩ mbeca, nditariĩ, tondũ ona tũbeca tũrĩa ndagĩthũkũmaga part time rĩ, wathiĩ kũrĩa deportation rĩ, nĩ marehaga rĩmwe okorwo nĩ ta kumbuci, he nyamũ mendendagia kũu ũguo, ndũgũikara na ng'aragu tondũ nĩwona meal ũrona rũcinĩ ũkarĩa hwaĩ-inĩ nyingĩ ũtukũ, na ti tũirio twĩna kũrĩa tũrĩ, koguo mangĩrehe tũ snacks rĩ, gaciringi karĩa wĩigĩre no nginya ũrĩgũ. Rĩu niĩ ndiarĩ nginya na mbeca tondũ duration ya mĩeri ĩrĩ na nuthu ikarĩte handũ ũtarĩ na otherwise it's a long duration. Rĩu niĩ ndainũka ndirĩ kĩndũ, ngĩinũka gwa sister yakwa. Ndainũka gwa sister yakwa rĩ, ndingĩahotire gũthiĩ njoete mwana wakwa direct wa mbere cukuru. Ndamũtigithia cukuru, ndĩmũtwarage cukuru na kĩ, rĩu ndarekire ikare ona baba wao. Niĩ nĩ ndathiaga mahinga cukuru ngathiĩ ngamuoya ngamuona. Hagĩkinya handũ gwa sister yakwa ngĩona ti wega gũikara hau ũguo, ndirĩ wĩra, ndirĩ kĩ, tondũ rĩu ndathiaga cibarũa. Rĩu nĩguo ndahamire ngĩthiĩ, ndauma kũu rĩ, nyingĩ ngĩthiĩ ngĩikara na sister in-law my brother ahikanĩtie, nyingĩ ngĩona ca tondũ ndecirĩtie nyingĩ kũu rĩ nĩngũhota kũruta nyingĩ cibarũa. Rĩu nĩguo ndanjirie rĩu gwĩkomborera nyũmba. Ndaruta wĩra okorwo nĩ wĩra wa kũhũra nguo ngathiĩ, tondũ nona gĩbarũa ũgũthiĩ ũrute na mũndũ mũrĩkanie, koguo gũtirĩ handũ atĩ wĩna that fear ya aga gũkwandĩka mweri ũmwe nyingĩ agũbute. Rĩu nĩ gĩbarũa kĩrĩa ndona niĩ ngaruta, ngahũra hustle ũguo ngahota kwĩji sustain. Rĩu nĩ ũguo mau nĩmo maica marĩa ndũrĩte. Ndũra njethaga wĩra Saimo, wĩra up and down, niĩ nginya kwĩhingo ndirikanaga ndathire taũni, ngĩthiĩ ngĩthiũrũrũka taũni kũu, gũthiũrũrũka taũni ũkĩũragia o nduka o nduka o nduka kana he handũ ũngĩona wĩra, ũgathiĩ mũndũ agakwĩra ndigĩra namba ya thimũ ndaigua nĩ ngũkwĩra ũguo, nĩwona tondũ ndikĩrĩ na mbeca ingiuga na ndĩna mbeca ingĩhota gũkĩiga biacara kana kĩ, imekuwa ni ngumu kwangu sana. Niĩ rĩ, Januari ĩno rĩ, cũcũ ũrĩa wangiaga nĩ aretirwo. Januari ĩno ĩrathirire aretwo akapass. Rĩu rĩ, niĩ ndĩtoro Januari like 3 days before etĩtwo rĩ, niĩ ngĩrota nake. Tondũ niĩ nĩ ndamenya, okay, nĩ nderagwo story ciake atũraga e mũrwaru, tondũ niĩ kũu ndiaumire gwacoka rĩngĩ mũthuri wakwa tũtiacokanirwo nake ona ndoka, ona ndoka niĩ ndatiganire na ũhoro wake ũguo. Ngiuga rĩu meikare tondũ rĩu niĩ ndingĩhota kũmũruta kwao. Niĩ rĩu niĩ Januari niĩ like 3 days before etĩtwo ngĩrota nake. Ngĩona thabarĩ ngũthiaga ya Ruai ndĩ mbathi-inĩ, andũgamia. Na njukithia ngari anjĩra ũkaĩ Mĩrĩ, ndĩrenda tũthi nawe kwa mũtumia na haha rũgongo. Nyonaga ndarĩ na kĩondo kĩarĩ na waru nguĩte, ngĩmwĩra nĩ sawa na ngĩcuka. Rĩu twambatanĩtie nake rĩ, anjĩrage nĩwamenya ũrĩa ndakwĩrire Mĩrĩ, ndaugire ndũgateithĩka, ndaugire ũgũtũra ũrũraga na ũgũtũra na thĩna mũingĩ. Nĩ ũraririkana ciugo iria ndakwĩrire? Niĩ na nĩ kĩroto-inĩ rĩ, ngamwĩra reke ngwĩre cũcũ, niĩ ndigũtũra njũrũraga na ndigũtũra na thĩna, na Ngai wakwa nĩ arĩ ndathima. Rĩu niĩ ndĩ kĩroto-inĩ anjĩra ũũ na kani kama na cancel her words. Akinyire handũ tũthiĩ tondũ na nĩ karũmwambato tũrambata rĩ, agĩkinya handũ nginya kĩondo kĩndũ tondũ nĩ kĩondo kĩa waru ngĩkĩiga thĩ, tondũ anjĩheire matũhũũ ma kũndurithia. Rĩu niĩ ndakanjaga ciugo iria aranjĩra kĩroto-inĩ. Rĩu tũkĩanjia kwambatania ũguo njigĩte kĩondo kũrĩa thutha, Twakinya handũ handũ harĩ na mũtĩ thĩ wa mũtĩ rĩ, tũkĩrũgama. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ, niĩ kũrĩa tũrathiĩ ndigũthiĩ nawe tondũ ona ndiramenya kũrĩa ũrandwara. Kĩnjĩra ndũgũthiĩ, ngĩmwĩra ĩ ndirathiĩ. Na ngĩng'athia biũ, na nĩ kĩroto-inĩ. Ngĩmwĩra no reke ngwĩre cũcũ, ũmenye njĩra nĩ ici nĩ igĩrĩ. Either ũcagũre njĩra ya matu-inĩ kana ũcagũre njĩra ya gwa caitani. Ngĩmwĩra ũguo nĩ ndonire acenjia, akĩhana nyoka na akĩhithania na mũtĩ ũcio. Ngĩmwĩra reke ngwĩre cũcũ, nĩ ndĩrakuona na wacenjia nyoka, no ndakwĩra njĩra nĩ irĩkũ? Nĩ igĩrĩ. Ũcagũre ya kwa Ngai kana ya gwa caitani. Na ngĩmũtiga hau, na ngĩcoka rĩu thutha, ngĩcoka ihenya rĩarĩ rĩnene mũno rĩu kũrĩa ndigire kĩondo, na ngĩthiĩ ngĩkinya harĩa kĩondo kĩrĩ na ngĩoya kĩondo gĩakwa kĩa waru. Na ndĩ hau ũguo before njoete kĩondo rĩ, ngĩcũthia nyone ĩno na rĩu nĩ kwambata tũkwambata ndauma kũrĩa uma, ngĩcũthia nyone kana nĩ agĩtuĩkire mũndũ tondũ no ndĩmũtigire nyoka. Ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩmuona ona ũcio nĩ kũingĩra araingĩra ngĩti-inĩ kũrĩa tũgũthiaga. Ningĩoya kĩondo gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩgĩtinũkĩra hau. After 3 days ngĩingĩra social media-inĩ, Facebook, ndĩngĩra FB rĩ, ngĩona sister, my ex, my, rĩu reke ndĩmwĩte nĩ ex sister in law. Rĩu nĩguo ndonire apostĩte cũcũ nĩ arapacire ũtukũ. Nĩ apacire rĩu tondũ ona nĩ arapacire ira. Haya nyingĩ ngĩ scroll ngĩona ex father in law nake apostĩte, ngiuga haiya, koguo hii kuwa ni uongo. Rĩu nĩguo ndahũrĩire my ex husband ngĩmũria niĩ ndĩrona kĩrĩa FB kũhana ta kĩnjĩra nĩguo kũhana. Rĩu nĩ mũtumia ũcio etirwo ũguo. Rĩu ngiuga maybe harĩa tondũ harĩa ndahurumũkĩire kĩroto-inĩ kĩu, nĩ ndahurumũkire na ngĩigua ndĩna mũrigo wa kũhoya mũno. Na ndahoire na njĩra yarĩ nene mũno na ruo, na ndahoyaga ngĩtigithũkanagia na ciugo iria aragia kĩroto-inĩ. Na ciugo iria ananjĩra, ndaigua ndĩna mũrigo ũcio biũ, gwĩtigithũkania ndaigua biũ thĩinĩ wakwa ndĩrateithio, ndĩtigithũkanie gwĩtigithũkania biũ na maũndũ marĩa mothe ananjĩra. Rĩu nona, na nona nĩ kũhurumũka ndahurumũka ndarota, after 3 days nĩguo rĩu atuĩkire nĩ ahurũka January ĩno, already nĩ mũthike. Rĩu niĩ kuma hau Saimo, reke njuge nĩ Ngai tondũ ona gũcemania nawe nĩ Ngai. Tondũ ingĩkiuga nũ, ingiuga nĩ Ngai Saimo, ona kũnjĩta haha nĩ Ngai tondũ ndirĩ ndagĩa na this favor ya gũkorwo no njikare na mũndũ na ndĩmũhe story ĩno kana ona thikĩrĩrie. Nĩ ndĩrera Ngai nĩ thank you. Tondũ maybe Ngai harĩ ũrĩa endire kũnyonia. Tondũ nĩ ndirikanaga nginya after that nĩ ndarotire na one of our pastors in church etagwo Dr. Edward. Ngĩrota nake ngĩmuona, ndonaga kũndũ twarĩ airĩtu atumia, kũndũ amaheaga nguo njerũ cia blue, very beautiful clothes, nguo na kagoti ndona mũtumia ekĩraga, they were so beautiful na iratũ. Na kĩnjĩra Wambũi, onawe ũrĩ ũmwe wa kũheo nguo ici. Ngĩmũria niĩ ndĩrakĩheo nĩkĩ tondũ ndikĩrĩ na handũ ndĩna cheo kanitha-inĩ, ndikĩrĩ aca, ndikĩrĩ ani, nĩ ũrona rĩu nĩ ũrona ici nĩ cibatiĩ gũkorwo ko nĩ ta kwaya. Niĩ ndirĩ handũ ndĩra represent kanitha. Rĩu nĩguo anjĩrire aca, kuma ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ team leader. Ningĩ tondũ ndonire nĩ twekĩra tũrĩ ithuothe na twarĩ very smart. Kuma hau akĩnjĩra nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũtuĩka team leader. Rĩu I was like, ndahurumũka rĩu ndeyũragia atĩrĩ, team leader, team leader. Ĩndũ he ũndũ ũngĩrota ũrigagwo rĩu sasa inamaanisha nini. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndathi kanitha-inĩ ngĩthiĩ ngĩra one of the pastors etagwo Pastor Irungu, ngĩmwĩra ũrĩa ndarota na ũrĩa ndĩrarotete nyingĩ ũhoro wa cũcũ. Akĩnjĩra nĩ ũtoranĩtie mbara na marĩa ũrageragĩra, Ngai nĩ amakinyĩtie mũico, nĩkĩo ũronire ũkĩhumbwo riri ũngĩ mwerũ. Nĩ kuma hau ũguo nĩguo kũhana Saimo. Ona gũkorwo nĩ tũkinyi nĩ nimepatanishwa na wewe ni Mungu, acha niseme hivyo. So that is my story and that is ugo ni that is what I have been passing through for all that long. Favor niyo yanjehereire biũ. Na njuga angĩkorwo nĩ cũcũ wakĩrutaga wĩra ũcio mũtũrĩre-inĩ wakwa, maybe Ngai nĩamakinyirie, nĩakinyirie ruo rũu mũico, reke njuge ũguo kũringana na kĩroto kĩu ndonire. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Arabu nginya cũcũ ũrĩa mangiaga nake Sister yake ũcio ũikaraga Kareni 2023 mweri wa 10 nake nĩetirwo. So wote wamepass. Rĩu ũguo nĩguo kũhana Simon, tondũ niĩ ona mathiko make ndiathire tondũ ndingĩahotire. Obviously nĩ nona ndeherete mũciĩ ũcio. Alafu another thing ndingĩathire tondũ nona ciugo iria njĩra ndũkanoke mathiko makwa ndingĩathire rĩrĩa ndarĩ kĩhiko-inĩ kĩu. Rĩu nĩ tondũ ũhoro waku ũkorwo ndaninĩte ũguo. So that is my story so far. Okay. We, pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũgereire. Nĩ vitu ngumu na icio ngwĩciria nĩ iria twĩtaga spiritual battle, tondũ macio ti maũndũ physical. Nĩ mbara nditũ mũno ya kĩroho. Na ngwĩciria we kĩrĩa rĩu gĩgũteithĩtie, na ti gwĩciria, kĩrĩa gĩgũteithĩtie nĩ mahoya. Tondũ ko hau ko rĩu we wĩ mũndũ wa kawaida rĩ, ona haha warota mũgĩthiĩ na cũcũ rĩu no wamenya nĩ gũthiĩ ũkĩrathire ũthiĩte ũguo. Nĩ maybe nĩ gũthiĩ ndathiaga ũguo. So maombi ni kitu muhimu sana na mahoya nĩ ma bata mũno mũno. Na thĩinĩ wa mbara iria tũrũaga rĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũrũa nayo tiga through mahoya. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩ njũĩ nĩ understandĩte ũguo, nĩ kũmenya mbara iria ũrarũa na kũmenya kĩrĩa ũrarũa nakĩo. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wonaga maũndũ makĩhappen mũtũrĩre-inĩ wake, akonaga tarĩ o kawaida. But the moment ũngĩona ũndũ nĩ wekĩka rĩmwe maita merĩ, ũkahota gũkũrana ũndũ ũcio ti wa kawaida, ũhote kũhoya, nĩ ũhotanaga. Na angĩkorwo biũ nĩ ũhoyaga, ũguo ũrerirwo kana kĩroto kĩu ũrarotire, nĩ ũhotanĩte. Na ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere rĩu gwĩka no gũthiĩ na mbere kũhoya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ nĩwona thĩ ĩno ĩkoragwo ya maroho. Mwĩrĩ nĩguo ũkuaga, no roho rĩ, roho ndũkuaga. Na nĩkĩo ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa mwatigwo, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atũtiga, mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo ũkomete hau. No roho nĩkĩ? Twĩragwo roho ũcio ndũkuaga. Ũthiaga rĩu kĩ? Thĩinĩ ya maroho. Nĩwanyita? Na ũngĩkiuga nĩ ũgũkoma rĩ, roho ndũkomaga. No na maroho marĩa tũrũaga namo rĩ, ũngĩkorwo ũkĩrũa na maroho ma thĩna, kana maroho ma maũndũ fulani, uge atĩ rĩu reke nyambe hurũke thikũ igĩrĩ mahoya-inĩ, mo matihurũkaga. Matihurũkaga nĩ ma. Rĩu nĩ hĩndĩ wamahe chance ya gwĩka atĩa? Ya gũkũ attack. Na ũkarora wega ũngĩgakorwo wĩ mahoya-inĩ, rĩngĩ ũgonderere hanini, nĩ ũkoraga ona nĩ ũkũgonderera makĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo? Na wĩigue nginya nĩ wagĩa na ũgũta mũno mũno mũno. Tondũ roho ũrĩa ndũrakoma, na rĩu nĩ ũkũhota gũkũ attack. So what you are supposed to do, nĩ ũthiĩ na mbere kũhoya, nĩguo na kohe maũndũ mekĩtwo. Tondũ ta rĩu kuga atĩ nĩ ũrathiĩ wĩra ũgabutwo for no reason. Nĩ ndĩrona hau hena roho mũru mũno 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 wa gũkũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na mbere. Wa gũkũ block. Nĩwanyita? Wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Ũgathiĩ bũrũri wene kana bũrũri wa ũgeni. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kũu na magatherema. Na onakorwo ti maũndũ manene menaguo rĩ, mũndũ akahota gũthomithia ciana ciake, ũkahota kũgĩa na gaburoti, no we nĩ wathiĩ kũrĩa, bũrũri ũcio nĩ wakũrega, na nĩ wakora nĩ wagagio, wagaga kwagaga. Piũ, piũ, piũ. Mara wĩ deportation-inĩ, mara wĩ nakũ. Ũcio nĩ roho mũru. Na the best thing nĩguo ndakwĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkũranĩte. Tondũ rĩu korwo nĩ mũndũ ũngĩ tũraria nake maũndũ maya rĩ, nĩ angĩrarigwo mũno, Simon nĩkĩ ũrario, ũraria ũhoro wa kĩ? Ũguo roho ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũregana naguo na njĩra nene mũno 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 mũno. Roho wa gũkwagagia. Maroho nĩ mokaga magekĩra mũndũ kĩũndũ fulani gĩa kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Roho wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka ũregane na roho ũcio na njĩra nene mũno mũno mũno. Na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya. Ithuĩ maroho matingĩtũhota, ona mahinya macio matingĩtũhota. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara no gũikara he Ngai na kũmakũrana. Na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Na rũgano rũu rwĩna ũrutani mũnene mũno mũno mũno. Tondũ ũgĩka ũndũ o wothe rĩ, kaba kũragia Ngai. Ũgĩthiĩ kũingĩra ũndũ-inĩ o wothe, kaba kwĩraga Ngai, ndĩrenda kũingĩra haha, ndĩrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Ũrona atĩa Ngai? Nĩ kwagĩrĩire? Ngai nĩ aragĩria andũ ake. Nĩ ma. Naigua nginya nĩ arakwarĩria na iroto. Na ndũkarore nĩ maũndũ marĩa, ndũkarore marĩa mathiĩte. Ndũkarore nĩ kĩrĩa gĩthiĩte. Ona ũguo rĩngĩ wateire ciana. Tondũ maũndũ marĩa me mbere yaku rĩ, nĩmo mega gũkĩra marĩa mehĩte atĩa? Mathiĩte, mahĩtũkĩte. Mahĩtũkĩte. Ĩĩ, ũngĩrora ko Ngai no etĩkĩre gũkũguũrĩria kuonia maũndũ marĩa akũigĩire rĩ, no wone nĩmo kĩ? Nĩmo mega. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ngai kĩrĩa ekaga nĩ rĩrĩ, nĩ ahotaga kũ occupy ithenya rĩa ũndũ. Ta rĩu no ũkuĩrwo nĩ mũciari kana mwana. Nĩ rũkoragwo rwĩ ruo rũnene mũno mũno mũno. Mũno. No Ngai nĩwe ũhotaga gũ fill ithenya rĩu, vacuum ĩyo. Agoka akamĩ fill, na ũkaiguaga atĩrĩrĩ, nĩ ndaruzire, but I'm at peace. Ndĩna thayũ. Ngai arokũhe thayũ. Amen. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũrucĩte, na akũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Nĩma. Tondũ nĩ arĩhanaga. Nĩma. Na akũgitagĩre. Wanyita? Nawe wĩikare kũrĩ we, na ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka mũno mũno mũno. Mũndũ wothe wĩ hau wathikĩrĩria rũgano rũrũ, nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria mũtũrĩre ũrĩa ũhana, mbara iria tũrũaga twĩ ta Christians, na mbara ici cikoraga mũndũ o wothe. Rĩu we nĩwe gũkũringana nawe ũrĩa wĩikarĩte, na angĩkorwo hihi ona no ũkorwo ndũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maya, menyaga maũndũ maingĩ marĩa ũroneka ũrona magĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ndũgecirie mekĩkaga oro ũguo. Gũtirĩ ũndũ atĩ ai ciana cigĩkuaga no kwĩra ũguo gatarĩ maũndũ ũrarũa namo, na nĩ ũkwendwo rũe, na nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno ona ithuĩ, no kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithagia na gĩgatũma tũrũgame nĩ kwĩhoka Ngai na kũmũhoya. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha, na tondũ hihi he mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra harĩa ũngĩgwĩtĩra, kana na njĩra o yothe angĩenda gũgũteithia. Na no nyende andũ magũ-support, tondũ nĩ ndaigua wĩ mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra wĩra kana ũngĩhota kwĩrutĩra wĩra. Rĩu thaa ici wĩ wĩra kana no ibarũa ũraruta? Ndirĩ wĩra. No ndirĩ. ciĩ barũa ũraruta? Ona ndirĩ atĩa. Okay, rĩu Nĩ mũthuri nĩ aritũ. mwatiganire biũ? Twatiganire nake biũ, tondũ rĩu niĩ ndamũrekirie ũguo niĩ, to rĩu ndonire hatirĩ bata. Ĩ mwana? Mwana bado arĩ onake, tondũ ndirĩ ndagĩa na ũhoti ũcio. Rĩu ndaugire ndarorire mwana atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ mũkinyu wa cukuru, nĩ ndamuoya, ndirĩ na ũhoti, na ndĩrona he maũndũ maya ndĩragerera, kwaria ma nĩ mwana ũgũteceka. Nĩma, Rĩu nĩma. niĩ ndahingire maitho, ngiuga reke mwana tu aikare. Rĩrĩa ndahota kũmuona, okorwo nĩ holiday, ngathi ngamuoya tũgaikara nake, tondũ e kũu rĩ, nĩ marahota kũmũthomithia. Niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ kũhoera mwana wakwa mũno. Wega no kũhoera ũndũ ũcio, tondũ ona mũthuri waku tiwe mũru, tondũ reke ngwĩre, ta rĩu mũndũ angĩenda gũkũnyamaria rĩ, aikagia roho wa kũnyamaria nginya kĩrĩa kĩngĩ wĩ nakĩo. Rĩu no ũkorwo wĩna mũthuri, we mũthuri nĩwe mũru, na no ũkorwo nĩ roho wekire atĩa? Nĩ roho waikirio, nĩ Ĩĩ. roho wĩho yani. Nĩ roho wĩho, roho mũru. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra no kũhoya Ngai akuonie njĩra, akuonie direction, na Ngai ndangĩkũhĩngĩca. Ndangĩhĩngĩca. Ona Nĩma. kũngĩthiĩ atĩa, akuonagia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩwanyita hau. Nĩma. Heana namba yaku ya thimũ haha, na mũndũ ũngĩkorwo hihi wĩna wĩra, no ũteithie mũtumia ũyũ na wĩra, no ũmwĩtĩre wĩra angĩruta akĩhote at least ona kũrikava mĩaka ĩyo agĩikarĩte ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima onawe ũgĩka ũguo. Ũngĩenda hihi mũkĩũmanĩrĩrie kũmwĩra ciugo cia kũmũmĩrĩria, just call her, nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Njoke rĩu, apart from ũtaheanĩte namba, hena ũndũ ngwenda kwaria, na no ngwenda gũkwarĩrio nawe, njarĩrie andũ meho, na ndiũĩ thĩna wao ũkoragwo wĩ ũrĩkũ. Nĩ mĩkora, ona kuanga wakora mataimaga andũ rĩrĩa mathiĩ platform-inĩ. Ta rĩu gũkũ nĩ mahũragĩra andũ mũno. Rĩu nĩ magũkũhũrĩra thimũ, no tondũ ndakwĩra nĩ njũĩ matigũkũhũrĩra, magakwĩra nganiĩ njĩtagwo ng'ananya na ndutaga wĩra nga thukuru fulani, na nĩ ndĩrenda gũkũhe wĩra ũrehagĩre thukuru ĩno mbembe kana mboco. Magakwĩra atĩ hĩ, tũtũmĩre 10,000 kana 5,000. Wamatũmĩra, makahoria thimũ. Mĩkora ĩyo mwĩ harĩa mũrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũremenya na nĩ mũraigua, na mũthenya wanyu no ũgũkinya. Ũguo ũgĩkĩigua thimũ ta ĩyo, niĩ hatirĩ mũndũ ũhete namba yaku akũhũrĩre. Nĩ namba yaku waheana haha ĩkuonwo nĩ andũ othe. Nĩma. Gũkũ mũndũ angĩenda kwaria nawe nĩ niĩ kana Mwanake ũyũ ndũramuona? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ thimũ ĩngĩ ũngĩhũrĩrwo atĩ wĩra ũyũ umĩte gwa Simon K. No ũngĩhũrĩrwo kana ona angĩkorwo wĩ hau wĩ wanoka gũkũ ũhũrĩrwo, amba confirm na ithuĩ. Na inyuĩ mwĩkaga ũguo, matukũ manyu no magere. Nĩ horerai o ũguo. Ĩĩ, rĩu rĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa time yaku, na Ngai arokuonekanĩra. Heana. Simon, niĩ nĩ nyendete mũno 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 ko nĩ kũrio nĩ kũ yani nĩ ko nĩ kũrio ngorwo ngĩrutĩra wĩra na moko ma, yani okorwo nĩ ta biacara, tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ mau ngereire, ngakorwo ndĩna itarĩ ndĩrakorwo ndĩna kĩrĩa kĩu gĩa hihi ndakũheo wĩra nĩ mũndũ, maybe nine mĩeri 2 kana 3 njoke ndũgamio, ningĩ ngore ndacoka thĩna-inĩ nyingĩ ũrĩa ndĩrageragĩra. No rĩu korwo nĩ wĩra wakwa personally, ni mwene nĩ ngwĩkĩrĩra kĩo wĩra ũcio, na ndĩramenya nĩ niĩ, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraumana na kũu gũka tũgiane nake. Nona menye ĩno ũyũ nĩ wĩra wakwa, ndĩ dedicate hau, ngerie juu chini biũ nginya ndĩrũgamie, because I have faith in God. Na nĩ njũĩ one day, one time nĩ ndĩrĩrũgama, tondũ njĩtĩkĩtie mũno. Okay, he mũirĩtu, he mũtumia ngoragwo nyendete mũno, ũinspireaga mũno, etagwo Ndama wa mobile spare. Nĩ wanga nina admire sana, one day to be like her. Thĩ nyone nĩ ndageragĩra moritũ, but now I'm able, I'm capable, na no nginya no hote nginya gũteithia. No na tondũ nani ingĩkorwo na mũndũ ũragerera maũndũ marĩa ngereire, ndingĩenda kũmuona akĩhinyĩrĩrĩka ona ndagĩka ona ĩmwe. Tondũ yani ngakorwo ndĩna wendo ũcio wa gũkorwo ngĩrutĩra wĩra wakwa nĩ mwene, menyage ndathiĩ ndahingũra handũ hakwa, ndenji dedicate hau, ndahoya Ngai mũno nginya Ngai andũgamie mũthenya ũmwe, gũkĩra maybe nyandĩkwo wĩra, na nĩ wega mũno ngakorwo ndĩna, nĩ ũndũ wa maũndũ mau ngereire, ngona ndakwandĩkwo wĩra handũ, ningĩ butwo, ningĩ njoke thutha. Nwanyita, ningĩ njethe handũ hangĩ, yani ngona ũcio gũkorwo wĩ mũtũrĩre ndĩrona ta ingĩhinyĩrĩrĩka mũno, Simon, no kwĩhoya ihoya rĩakwa. Ngai rĩ, Ngai nĩ agũtema njĩra ĩrĩa kuona yagĩrĩire, na ona ndũĩ kana Ngai no ahutie mũndũ haha na arũgame nawe na njĩra ĩyo. Ũguo tondũ nĩ twaheana rũgano rwaku rĩ, twĩrekererie he Ngai tuone ũrĩa egwĩka, itiguo? Heana namba yaku ya thimũ haha na marĩtwa maku, tũcoke tũrĩkie. Namba yakwa nĩ 0791 173 301. Njokere o rĩngĩ, 0791 173 301. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbui Gathitũ. Mĩrĩ wa Mbui Gathitũ, thank you mũno Mĩrĩ. Ngai, tweterere Ngai tuone ũrĩa egwĩka. Ngai wa muoyo amũrathime eroreri aitũ, inyuĩ mwerorera program ĩno. God bless you so much, na mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana.